muno, and that is wonderful thing to be proud of. Revelation chapter 12 verse number 1 is where we're going to start our journey today. So the editors, our cameramen, our control there, ni mukugayania hau mahabere ona no muhare gehehere kihujoini muha compress hathi kindu-ini kingi kathi birthday ya mama na mwikiro na kono oro-ini ciake wherever kana cia diboras nigetha munjigire kihujo kire ndatigire Sunday. I pick up from there with the same force, the same speed, the same attitude, and I move in a very high speed to conclude this. Togire terere kahega ito gati gotaburo. Amen. Can somebody say amen? Amen. It's a declaration. Kahega ito tauka kwa tetiga ito gakwa. You can say kahega akwa. Kahega akwa. Gatigo taburo. Gatigo taburo. Go to verse 3. We start there. I don't know who is reading for me. Go ahead. No, Steve. Nikego kioneka oriro munene igoro. I want you to start from verse 3 because of the time. Tone todo mete hau hothe. Oikara kinya na backup na ruwa nigetha hangiaga gishisho-ini tugathi na mbere. Verse 3. Na gugicoka gukioneka oriro ungi iguru. Na ni atiri ni ndamathia nene ndune muno ena mitwe mugwanja na hia 10 na mitwe yayo iguru ikagia na manage mugwanja ma unene na kio githita kiayo yakururetie njata cia iguru gicunje gia 3 igicirekania thi nayo ndamathia iyo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara niguo aciara irie mwana wake. Pause. Hau ni twathire wega ati kirugama mbere ya mundu wanja wakirie guciara yetereire aciara irie mwana wake. Oh my God. Dokane yori ni kigitumaga andu mambereria undu ugacoka ugathira. I think I told you why. Todo when you were born, your enemy was there. Let me tell you, your enemy is older than you. Your enemy is older than you. Oh my God. I'm telling you, your enemy is older than you. You cannot have a younger enemy. You cannot have a younger enemy than you. If you are at 40, your enemy is at 45. If you are at 30, your enemy is at 60. Because enmity is a product of jealousy. Hey, I'm saying enmity is a product of jealousy. Without jealousy, no one can be someone's enemy. And a jealousy is a root that cannot grow to a younger ground. Oiru tokigwirwo oiru ndongigwirwo oiru ni mundu munini gugukira. Oiguragirwo oiru ni aria membere ndugakinye ho. Kana ndukahituma ndukagacire muno. Okay. Oguo nikio shaitani ni mukurugutukira. Nikio thina na ithui. Koro shaitani aciarirwo thutha waku ndangitindana nawe ona nife angikuhoyaga. Like now I see at home my son mnamjua eja ya furori no guiria tigire atekiraga shoiro ni murwanyi nawe munini ndironira ndekite ndege group ile sa family wewe toa nguo zangu. Wewe toa nguo zangu. I don't know whether I like or not or rebuking, but niliona wewe toa nguo zangu. Oyo munini ni kwerireria rerireria gwikira ciore ya munene na ari agakinya ho na akora munene ni nguo cekero na igikirwo. Oguo niguo thino ikaragwo. Aria hiku nio magiekaga ni aria matari ahiku. Aria hiku matire thina na aria hiku. Hey! Siko mothers matire thina na aria married. Married nio magiegwo ni singles. Omothe tukitinda na mutumia ha Charles. Pastor wako haha. Ona tuthina kegethimo na tucoke gutiri mundu gitindanira. No turothie na Eunice. Jesus. Hey. Jesus. Gethita kiria gyakururetie njata cia iguru gacunje gya 3 nerio mungiona gigikururia. Kiugo gikireke tuthira kiugo kihuratho ni kimuting'oe ni gicunjui ni kio gitagwo na gikuyu. Nyamu yothe huthagira gicunjui na ta crocodile tondu crocodile ni getha guikierwo ikurage ikuguthaga na gicunjui. Riu kuri andu me miting'o eyo
na mbere ti moru no na thutha ni arena mutingo yonge kogotha akurehere kanua acio moikaire thi nao hau kuri maikarire gitingoe kego kugucia nginya iria-ini akuriage okahora tarora uria murigainie orore ikarire ki no muria wena kio waya kungucia kicuju kiu ni githinetie andu aingi na gikururitie iretu na njira ya maheni. Some of them are heartbroken, some of them are paining tondu ni ahenirio ni mundu wokite hana avia a dragon ikiingira in the life of that young woman ikimuthukirio thaka wake riu thaici ni mundu heartbroken kuri mundu broken ni guciara kuri aciarire aririkana uria ari muthaka erora guo na uria gucirio nyama na ihu erora kuri athinjirwo ni ndagitari na aria aciaraga matingimuririkana akaigwe broken because one time dragon ni aikarete etereire the day that was meant for your success nigetha emerie kiria gitagwo your success. We say in Jesus name, yes. You will not make it. Amen. Tell the dragon and your spirit and your ability kwangu mimi hautaweza. Hallelujah. Hana ko ihoria rino kuingirwo ni roho wa Mheshimiwa Raila Odinga. Yes. Mondo tagowaga. Let me tell you. Muthuri ucio ndirerire Ngai muthenya ungi Ngai ndakuhiriria TV ndireigire hutithia guoko ndira Ngai ndondonyie roho uyu ndundue Raila ndundue nari mundu ta give up mundu koragwo githurano gitaritwo niwe wi mbere kura cia Kitutu Masaba cia Igembe North niko kungi Nyaribari chache cia Thika cia Kieni niwe wi mbere ugacoka matwetereire muthuri ahitithia ukaigua ai I told it to I Emilio Mwai Kibaki nimehapa ya kwa akila kilete kaigwa kyoga okaigwa kyoga jameni tuko pamoja tunaendelea vizuri si tulisema watu tunaangusha tu kuangusha tamenya urorete oguo na ni uragurite guo irio gekira no kaga gukua by the way kone ni ngiathire tene na kuu guthia gwakwa ni guthomagwo ingire grade 2 Wata sothiri muthuri uyu nginya thaa ici arenda guthurwo gite giake chairman wa na daragwa ndiramonire mena mama sululu orisa kuno basajo yandu cio matongoragia thi Africa how hinyo na mama andu athoko we uraga ngoro ni matunda tu tene meruha muno mataguritwo wahutia membo haino igwa na matomoka kendo ngiriha ona we wa kwendia wa kugurwo ndurie magakugurwo rarakario niki ate ironda cia under pressure ta we uri muthuri ucio anjirie kurugama gitiri no na riu no arugamite ye no nyende oguo ni kwaga gugakua ngoro that part of him no kerorera bio gigithie nyokoria muhiki na mukenda na mukavaga maondo ugacoka gakoro kinya karibu karakeragwo sio ni aturukia sio ni aturu weroreire na mareko ni mane athie na agathie tu ono gitukaga MC wa UX okono MC uhikini wa UX nikegera tumandogo gumukarora mubia ndirauga horo MC nera ruta gocio MC tiwe the dragon nadimwira thaici the spirit of dragon point number 1 to do to you tigukuraga mwiri ni kuraga ngoro. Can I tell you something? Odo very dangerous in this life ni gukua ngoro ti gukua kwa mwiri kwa moshari kwa guthikwo. That's normal. It's appointed one day man shall die and he will truly die one day. No gukua ngoro
gukua ngoro nita gukua miaka 30 mbere ya gukua gwaku gukua ngoro nita akuite 40 years before tarora kibande gyaku. How old are you? If you are 30, 40, 50, 25, 35 ucoke ukuire ngoro haha na Ngai arenda uikare thĩ miaka 80 wakuite miaka 30 mbere. What kind of a life? Gwoko gwaku iguru igerera ngoro-inĩ ĩyo mwĩra Ngai, renew my strength. Renew my strength. Say again, my Lord, my Lord. Renew my strength. Renew my strength. I tell you, your enemy is older than you. Your opposition is kinya kuria jera kuhingagiririo mirango ya jera ni minene na ni mirito gukira avungo nikyo matakihota kuma jera ni hinge gukira hinya wa mundu. That's why you cannot run away. Figo yo na mundu kirito moko ni nyumu gukira hoti wa gutua kogo endira yothe kona waigirio in any manner of opposition okamenya this physical opposition is stronger than your physical ability, but your inner ability, your inner ability is stronger than physical ability. Oh yes. Amen. Okay, let me put it to you the way you understand me better. Herode Jesus ciarwo areke Bishop of the Herode areke Mudhamaki. Yes. Okay, na Jesus areke Rokana. Oh, then you praise him. Areka kana gake karo zera yuega kana karo keke niko ikoria no kahoya kura. Herode no na ni orauga gake atia tarora age between the age between age okesiria matigana tena miaka igana ore nginya muthamaki wegete-ini na arathenio ni kana Saitani ni mundu mukuru muno na nikyo tunakumfundisha dynamics ikishima kiria mashidwe. We teach you dynamics todo shogu wa mushidithirie na kimutigo guku nyuko akyo era mushidithia maitu turamutwara Kaimbaga ndamukorira agicindithia riu nini ndiracindithia arugini na ratonyereire riu turacindithia ithuothe gwitu nginya brain tunashidisha shetani riu ndirara na ndarora kona ndiko gikara muno guku thino ndaikara muno no ngamya keki 40 hau uguo kana 50 hau uguo 40 kana na riu ngona negatiga nginya kana kamweni gatare gaciarwo gakiria kuingira gacindithie ta nyina kana ga Sophie gatinda gucindithia nikyo ndenda mumenya the age between nikyo handu hangi udiramuhe dynamics ati Herode niga Jesu niga ndakareyo ni Herode nikura orire na nyina na ithe magithie makimuhitha bara ingi tukarugamia rorane nacio. These are principles of war. Oh yes. Let me tell you something. Goshira no hare itare na kuguru kwa gwika nyamuria cietagwo illustrations, but adomo horo wa borithi, if you hear the sound of gun na mwirana na thene maine anything to do with the army na jeshi odo wa mbere ongekaigua rithathi pa odo wa mbere muthigarie kaganego ona angekora na bomu na grenade mwere kendo kia mbere go down. Listen to the sounds of gun from the ground. Let me tell you, when you see me silent, when you see your sister silent, togashira ko backslide asha na modo muguthure amuditore akaba gukoma na mukiriro ari okira ni ari korwo etho eha na ena pay. Oh yes. So even myself, don't demand me every time. Don't demand me, your bishop to be here every time. Oh yes. Rodhiko raja liko rodhiro kwa modo akirete dikomo gwaja silent jedi komo rodhiro kahekete atia no muthenya wa mugwanja ni akanerera na rodhiko na rokagwa rorocio murigainie moya tiguthira thirete moya ndikethira no Jericho ndirathiururuka. Amen. Point number 2. Herode, let alone
Rĩrĩa Jesũ agimarire agĩũka akora Herode tondũ nĩaiguire nĩ akua agĩũka agĩkora Herode ũngĩ tondũ Herode rĩarĩ rĩtwa rĩa ũthamaki no ta Pilato ũrĩa weherete guo Herode. Yodi kana ũtwĩtaga monarchy. I think so. Herode ũcio akorire rĩu mũgima anjia kũhunjia agĩthiĩ kũndũ akĩriũkia kĩonje akĩriũkia mũndũ mũkuũ akĩheana mĩgate na thamaki. Herode agĩtũmana thĩimũra mũndũ ũcio atige maũndũ mau areka also nĩ agũkĩnyitwo kana nĩakũpanishwo tondũ arĩ mũndũ mũgima acokire riboti ĩno thĩimũra mbwe ĩyo rĩu tirĩra ndarĩ mwana rĩu tirĩra mwandindĩkaga rĩu tirĩra mwathakaga na niĩ njuĩre mbwe ĩyo ndĩroko rĩu ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ ũmũthĩ ndĩrenda mũndũ ũkũndikirĩra wĩre mbwe ĩyo wĩre cancer no ĩgakua wĩre diabetes no ĩgakua wĩre malaria no magakua wĩre ukimwi no ugakua wĩre poverty no ugakua wewe ũthĩnagia no ugakua. Yes. Hallelujah. Harĩ ũtiganu wa mwana na mũndũ mũgima na nĩkĩo tũramũtinda tindĩka mũkũre mũndũ mũgima ndabihevaga ũrĩa tuonaga andũ angĩ makĩbihave. Mũndũ mũgima ndaumaga kĩama atĩ tondũ wandũ wa wana atĩ ũtĩtwo wanago fulani left wario nĩkĩo kũgwa atĩ kamwandĩki secretary akororaga ũru ino kũrĩ andũ agima mũndũ mũgima piũ ũkĩona mũtumia mũtungu mũgima no nĩ ta karathi kagima kawani katukanĩtio ta standard 1A standard 1A standard F standard 1F ĩtukanĩtio gatuo mũkũrũ ũmwe ũrimũrie naguo no nĩ mũthuri we nginya na data bishop muthe wecirie ati nĩ mũndũ reciria no nĩ mũndũ ũkĩruta wĩra wa wana mũno nĩ ũru mũno size yaku na thura yaku kwaga kũhanana na ũrĩa wĩkaga andũ moigaga ngai mũtumia mũgima tamenya tareke inde mũreka ũndũ kamwe mũndũ mũgima nĩ kũrĩ harĩ hagathogora tũngiuma tuke twathirwo irũ twĩna ihĩ na tũtirĩ tigiti ũkora ihĩ kuo tondũ igũcuhĩrĩra kĩrori nginya gĩa takataka na ũtirĩ mũndũ ũngĩũria ũkoraga kĩhĩ gĩkinyĩte gĩkanjia gũthaka tondũ wĩrĩ kinya kũu 10 ũgĩthuaga nĩ ciũtũ wĩna ciũtũ na imaĩ gũkũ na iroru haica iratũ andũ makarigwo atĩrĩ we aregire gũcuhĩrĩra kĩrori nĩkĩ anja nĩrĩ ndĩ mũndũ mũgi kogo tuweka mũndũ mũgima nĩ cost atari ona gũtuĩka bishop no thĩna athuria mehano marũgame rũgiri-inĩ ĩni o ũguo mũkĩaragia kũrĩa kendũgame haha mũthuri ehũrĩ o handũ ũguo na arĩkia riboti na acoke agĩthondekaga na athira mbere na story rĩu no akĩigua rĩu ithe no akĩigua niĩ ndingĩrũgama harĩa nĩ TikTok Facebook rĩu niĩ kaba ndĩyũmie nginya kĩrĩthira ona inyuĩ ũguo mũhana atumia arĩa agima mairĩtu marĩa matarĩ handahu nĩ mekumagĩria rũgiri o handũ hothe rũgiri-inĩ ũkaigua kwe rũgiri-inĩ no mũtumia mũndabũra nĩ ayũmie nginya arĩ ona handũ angĩtonya kũu nĩkuo kũgimara na wagimara dragon na ngoma ciayo na hĩa ciayo matigakũhota ũgaticaticwo nĩ mũndũ gabangabangwo nĩ mũndũ wawe mũndũ mũgima. Amen. Ndamwĩraga na ngamũcokerera kaingĩ thenema ndĩroreire makĩria ma mĩaka 25 na ndĩrĩ yanogia ya mũndũ warĩ governor wa California ĩtagwo Arnold Schwarzenegger. Ndĩrĩ ndatiga kwĩrorera thenema ĩyo ĩgana mami ũyũ The Commando makosa mũndũ ũcio rĩrĩa anyitirwo na akĩohwo nĩ thũ agĩkĩrwo ndege na akĩheo wĩra mũru wa gũthiĩ kũragana atunyirwo kairĩtu gake getagwo Jenny akĩrwo
wakinyia mathaa 12 utoragite mundu ucio na ithu turage jeni kaire tugo kinyi tugagithio na konithu ina kahiu kana kanini oguo kerire thu atiriri gitoi kiu kaire tu kanini kamorira one thing I know I will see my father slap in your face. One thing I know I will see my daddy slap in your face. Ona ni ore joe ni oyo muthenya amwe na mukaruta oira. One day you will overcome kirege guthenagia muthenya amwe no gatoria kirege guthenagia. I can say one day ni mukanyona ndehare nyetaga guthie. Yes. Goti koma kani atho ihana atia. Ngai ni oikira gituthenagia na ndangireka. Ngai ni oikira gituthenagia. Mnajua hiyo nyimbo? Ni moyo barau. Roinetwo no. Ni mofia. Te Ngai ni oike. Kerege kagatia. Tuthenagia. Tauga yoguo Ngai ni oe. Ngai ni oe. Kerege tuthenagia. Na takareka. Getonino kie. Kionege gakura mbere. Nagi korwo ni hinya mbere. Na gigithi korwo ni hinya re. Nere okakorwo na hinya. Nere okakorwo demogima. Come on. Yes. Amen. Point number 3. Musa agicoka Misiri. Ndakorire Pilato uri atigite. Firauni. Ndakorire Firauni uri atigite. Thank you Firauni. Ndakorire Firauni uri atigite. Agicoka kugira andu. Ndakorire Firauni uri wandikite watho anyitwo na mada. Akorire muthamaki ungi mugeni. Ngai Jesu agicoka kwao. Ndakorire Herode uri atigite. Ngai aratuma makorwo mehera. Ngai arakorwo meheria. Ndaguthaitha urekia muraika Gekinya kugore makomete ngoro-ini yakwa yagĩioru Mwathani wakwa njakanĩrie tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩkuru iana maira kũrĩa thũ ciakwa iteteire nĩndakuoya ũrekia mũraika Gekinya kugore makomete ngoro-ini yakwa yagĩioru Muthenya wa mothe akora muri anabii na kwa muri priesthood atumia agima na athuri agima erai tho cianyu ikome ciaraithie toro okiuma ugikinya kuri uthiaga makoro makomete andu amethaiga na ithito na aria mari hara premature death na aria maturagia andu na thina arogia tonua arogia ithito andu agita andu agithemengo tokore makomete. Hallelujah. Tukore makomete. Amen. Amen. Guy, hema maundu matatu. Verse number 12 of the same. Verse number 12. I want to emphasize there. I want to emphasize there. Hakire oguo ri. Hakire oguo ri. Gekenei. Verse, you are reading verse number what? Number 12. Tokogoririo. Kugwererio. Verse number 12. 12 verse number 12 Hakire oguo ri. Gekenei. No, I don't need there. I don't need there. Staki hapo. Rudi verse number 6. Yeah. Verse number 6. Nake mundu wanja akiora agithie weru-ini. That is what I wanted to hear. Nake mundu wanja akiora agithie weru-ini. No, go back to verse 5 for continuity, please. For continuity. Nake agiciara mwana wa kahi. Nake agiciara mwana wa kahi. Uria ukariagira ndurire ciothe na ruthanju rwa kigera. Haha nĩ ndĩmwĩtĩkagĩria kũhũthĩra thimũ cianyu ũga screenshot kĩndũ kĩu ũgatindĩkĩra andũ ta 5 kana andũ 7. Agĩciara mwana wa kahi. Nake agiciara mwana wa kahi. Uria ukariagira ndurire ciothe na ruthanju rwa kigera. Tathikĩrĩriai. Kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ wake nĩ kĩndũ gĩa gũtũũra kĩmũkenagia na gĩkenagia Ngai. Oh yes. Can I tell you something? Ndukamakene gweterera taka mumengoja miaka gapi. Kwari na ngarari muthenya umwe gatagati ka ngui na njogu. Ngui ihandite njogu ikamiuria muthuri we mwega. Ai mwari wa ithe witu ithayo. Uguo uigana wi wothe ri. Kiro icio ciothe ri. Na miguo ngweo ri. Uciaraga kana kamwe miaka 2 ni uri mutwe mwega. Kana kamwe miaka 2 ni ngui ri. Jeraga thutha wa mieri 3.
nanga sira tugui 13 ngari ya twiri twa gatho ngeso kiri gatho na twiri kana tutatu kenda ngarara ni ngui na timuhonoku jogu ikirora ngui oguo ikimura twaku tuheana goginya tutiendagio ni kuheano turia watigia tutoki tukuagira nja twaku turaraga nja tuhoragwo ni ngari tugakwira bara kundu tutaheyo tuhoragwo ni ihe otuano gakwa kaujira kana miaka erere kauma ndakandikagirwo muthigari we na bunduki na helicopter ya na thoko makaingira ndege moke mone gakwa ndende kumwira atiriri tukone tare ndirewe nayo kirio gaciara yes I say kirio gaciara yes thutha wa guthata thutha wa kurumwo thutha wa kwaga nigika attract andu amen nigika command ithe amen nigika tumotike amen hallelujah amen hey wata mesirio guo 2 years mundu agiko hada Sophie akorie hai Sophie inita miaka igana na kinya ndoro wahika ene ni ndoro kile kanito semerita tatono hikino wa December tigana ke ni ahike hata kuhikio kinya January sokyo era moto I bless you uri wanataka kuikeka yes noro nanie hana aciarire Thamweli na ciana ingĩ thutha no kau kamwe tu niko tuthoma ũhoro wako only one kwa Daudi twaragia ũhoro wa mwana ũmwe kwa Jesse omwe ona kwa Ndorokathi mwana ũmwe aciarire ni atumire arehwo kanitha nekĩrwo mitha theru atari muoyo ni athikirwo ni athikabu arĩa nene bũrũri ũyũ ni ũndũ wa na ndege cia bũrũri nĩcio mbire Kaimbaga na ndege ya mũico yakinyĩte Kaimbaga 1942 hĩndĩ ya bara hĩndĩ ya mau agitation yambagia nĩ rĩu kũitũ kũingĩrĩte ndege one day I'll see my daddy slap your face kairetu kanini no niko eithe kairetu kanini no niko eithe atafava uri andimui na training yake ya kijeshi na ujuzi wa baba wake jeshi ogwo mwamwikira ndege baba no eriuma ndege yo na no ari uka na no ari honokia haha na ni ari kuhura rohi akone oikai eva ugare una wanderere oh yes I know my God oh yes one day yes. I will make it Eko Christine siku na ile wimbo tunaibanga inasema I did but I don't know how did it I may and I can't tell how I did it, but one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Come on, sing again. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it, but one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. Thank you. I made it, yes, but I don't know how. Oh yes. All one thing I know, Jehovah took it over. Oh yes. Jehovah took over. Yes. Go down make it. Can I tell you something? Kadoga kanende dera admini hede mwetene. Akede mushokere. Modrome rira mona na mutumia. Hinya wa odrome ra uma gogathondeke mwana. Tuma gatwana milioni magana matatu. 300 millions. Iria ciumaga cingire ya mutumia ciana icio no ni tondithiaga mahenya thifidi iria thiagwo ni mundu witagwo Bolt Usain thifidi ya kendo 1,800 miles per hour bego ya guciara ithiaga speed nene kwiriwa na ni riwa kuma riwa goka guku thi ni mairo 100,000 ria 42 na riwa riokaga na ndagika 8
no mwana guthi guciarwo speed ĩrĩa mbegũ icio iteng'eraga ciana milioni 300 na ndĩrari ũguo nĩgetha ngũririkanie nĩguo gwekĩkire rĩrĩa waciaragwo nĩ ihenya wakĩriria ciangĩ already no wacindira andũ milioni 200 na 900.037. Did you hear me? Mwari milioni 100 ugicinda andũ milioni 200 na 999.234 shika decimal ke wapo 7 39. Kogo how ikaire you already won the first battle. Yes. Bara ya bera wa wini utari kindu utari ho hey utari anything rĩu thaa ici nĩ ũrahotwo. Asha. You won the first one. Your sisters, your brothers nĩo mangĩrĩ haha no wĩ ũgĩcomoka ũguo mma hata anasonga anahudia huyo anaenda anakaribia kwa kabati it's a gold. Wewe ni mshindi. Kana ukarĩkio ũgĩthuaga wewe ni mshindi. Amen. He mũrata wakwa nyendete mũno no ndanjũĩ njĩrĩga kũmuna na kĩratũ ta gĩkĩ mũrata wakwa ndakĩmuna na kĩratũ ta gĩkĩ ngĩcoka kũrora kũrĩa unĩrwo rĩ kĩrabu kĩao nĩ gĩa cita nĩo moya thahabu ya America sijui Copa something cup ũguo Copa America ona kumĩra kĩawanja ena kĩratũ ta gĩkĩ rĩ bado no aracaraburetwo ona kĩhaica ndayaci-inĩ bado the team has won. Oh, yeah. Kana ũgakinya wena nguraro Hey. ũrĩa njũĩ nĩ ũyũ no ũgakinya. Oh yes. Amen. Na Ngai ũga nĩ ũgakinya. John augĩte ndegũthiĩ ona mũhano mage kwenda by the way amwe magĩkuire ngoro ona ngeno akĩndora bani kondo kũnjũria mũndũ wa ndokathi ũrari ũhoro wakwa niĩ ngagĩrĩrwo nĩ maũndũ hai hacigwitũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ona ngĩmaroria are you sure ona ngĩmarauga you say me niĩ njagĩrĩrwo nĩ maũndũ niĩ hike niĩ ngĩ kĩndũ gĩakwa atũruga nĩ ngagĩa ngari njikarage atĩa thĩiniĩ tini ngakoma ũrĩrĩ mwega atĩa ngomete ndorete nako nĩ kometwo-inĩ na nĩ komagũrũ-inĩ nyume thĩ niĩ ngĩroa kitanda ya chini amwanyu Ngai akamarathima kĩa hinya. Yes. Ona John augĩte ndegũthiĩ akĩmerio nĩ kĩũngũyũ. The Bible says athire the whole process ya digestion ũrĩa irio ithĩagwo kuma kanua nginya ikauma mwĩrĩ process ya mara movement of boils a very painful. Ũngĩcira mũndũ arĩte nyama ĩcokaga thĩ wega korwo ĩhana kũu nĩkuo John agereirio athĩirwo nĩ mara na nyongo no ndathĩkire ũrĩa kũrĩ nĩ akorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe ona ũngĩmerio ndũngĩthĩka. No ũmerio no ndũngĩthĩka. Yes. Amen. Na thĩna nĩ ũmwe ũngĩrĩa irio ciage gũthĩka igũkũhe diarrhea kana ikũhe constipation no ũrĩgĩa na thĩna wa nda akorwo nĩ ireginya gũthĩka. Koguo kĩngũyũ kĩrĩa Jona irio ũrĩa wameretio ta irio agĩtuĩkĩra kĩngũyũ thĩna ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe gĩgũkũmeria nĩ ũgatuĩka thĩna wakĩo. Amen. Any demon contending with you, you'll be a problem. Amen. You'll be a problem to that problem. Oh, yes. I declare you to be a problem Amen. to that problem. Oh yes. Finally, nekio gĩacaragia harĩa gĩgũtahĩka bishop. Kĩongũyũ gĩcaragia ikĩtahĩka kũ? Yes. Ikĩtahĩka nyameno kũ? Ikĩtahĩka. Na ndarora John ũrĩa ndĩmuonaga niĩ. Kĩmũhanĩraga kĩingĩ muona ũguo sorry na ti atĩ nĩ gũkĩrĩra mũndũ. Nyonaga mũhano wake tarĩ bishop mũthee ũguo. Thuri nguhĩ ndungu. Ũguo ĩnda tatero meretie bishop mũthee. Kũrĩa hire iritũ mũno. Na nĩ gathuri kinya karĩkia mateke kũu thĩiniĩ. Kabara. Na nĩ karoria thamaki yo nĩ ũrakayakaya thuri. Can I tell you something? Yes. Kĩongũyũ gĩathi harĩa rũĩ-inĩ mwena-inĩ wa rũĩ gĩekire 1 2 3 gĩkĩrekia Jona harĩa. Jona ethi agwĩte kũringana na niĩ according to me ahingũria maitho na rũkũngũ na mata ma kĩongũyũ kĩrĩa onire nĩ kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Nineve 7 kilometers na gũtahĩkwo gũkũ nĩ kũhũrithio ndwaro cia iria
ekora kuria guthiaga riu ni kwanjia guthua nginya kuria thiaga ndakwira atiriri you will see where you are going very soon despite the troubles mwana waku ndekoreo Amen. tocoke haria na rua getha hote conclude haha nake ageciara mwana wa kahĩ uria ukareagira ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera na mwana ũcio wake akĩhurio na igũrũ agĩkinyio kwĩ Ngai o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki nake mũndũ wanja akĩnyita haha akĩhurio agĩtwarwo kwa Ngai kĩhurio agĩtwarwo kwa Ngai akĩhithwo nĩ Ngai nake mũndũ wanja akĩũra hau nĩ twarĩtie Sunday oguo he mũndũ hithagwo nĩ Ngai na he mũndũ wa kũhithwo nĩ andũ rĩu rogamĩra Steve he mũndũ Musa ahithirwo nĩ nyina na Ngai arogocwo akorwo nĩ ũrĩ mamu wanyu oya guoko igũrũ akorwo ehokana nĩ mũkuũ ambatia moko maku merĩ hũrĩra mũtumia ũcio rohe tondũ nĩ agũtwarire thukuru nĩ agũtwarire kwa Ngai oguo nĩguo nyina wa Musa kire nĩwe wahithire Musa ti Ngai nĩwe wahithire Musa no Biblia I know it's God in his way but the Bible does not say God told her or God talked to her it's not that elaborated nyina wa Jesu aciarwo nĩgetha ndakoragwo nĩ Herode ahithirwo nĩ ithe tondũ nĩwe wamũkuire na ngamĩra mena nyina akorwo nĩ ũrĩ baba wanyu oya moko maku igũrũ ũhũrĩre mũthuri ũcio rũhĩ hau niĩ ndihũraga mwana wa baba ndihũraga thank you arĩa menao thank you mũthuri ũcio nĩegũthomithirie kana nĩegũtwarire thukuru goca Ngai nĩ ũndũ ũcio wa gatatũ mũndũ angĩaga kũhithwo nĩ nyina na age kũhithwo nĩ ithe na hithagwo nĩ Ngai Amen. Ũmũthĩ ndakũhogia na andũ atatũ mami ũngĩkũhitha baba ũngĩkũhitha na ũgĩe Ngai ũngĩkũhitha Amen. na mũndũ wa kana Daudi nĩendaga kũragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saul na ahithirwo nĩ mũriũ wa Saul wetagwo Jonathani nĩwe weraga Daudi baba arenda gũkũraga ndaikia mũguĩ ũkũhĩtũke nĩ kuga ũre ahithirwo nĩ mũrata ũmũthĩ arata arĩa twĩ nao matingĩkũhitha andĩkaga Facebook ũrĩa hau mũriga-inĩ ona ũkararagora mũriga-inĩ thimũ yake nĩ kĩrona ndoko mũriga-inĩ hau ĩciragia mandĩko-inĩ na nĩwe aroya mbica ũguo kĩbũsta-inĩ ũrĩa kĩhana ũmũthĩ kĩhakanĩtie makeup o hau ngĩrĩ ndona twĩ kanitha ũyũ tũkĩambĩrĩria kanitha ndandogĩrĩ handũ amwĩre mwarĩ wa ithe twĩigire gatauro kana kĩ nguoti njega mũno oire kanoti agĩtarũra akĩandĩka someone naked in the church gakĩnja kũnenganĩrĩrio gũcĩo na wara maracĩa mona someone naked nĩ makarigwo nũ tondũ arĩa thutha matirakĩona na arĩa mamona matiramenya gagĩthiũrũrũka nginya gakĩnginyĩra finally andũ mecirie kanyamũ ndĩrenda nyone gakĩreho metha igũrũ yakwa pulpit-inĩ ngĩona someone naked in the church niĩ ndarora ndirona mũndũ naked but I wondered kishoka uthutha kũmenya no na no mwandĩki na no circulate it is so disappointing I told you guthecwo na kahiũ mũgongo ti thĩna ta kwĩhũgũra wone nũ wa gũtheca kwĩhũgũra wone Ngai nĩ ng'ania kwĩhũgũra wone nũ to be stabbed is not painful than looking behind and see who did it mũndũ wanakula nawe wanalala nawe wanaishi nawe Nyameta kwa family friends prayer partners bishops fellowship pastors association intercessors group hatiri age mũndũ igwa nĩ mũrwaru agoka gwaku tu na nĩ twĩ mũciĩ tũtigĩikaraga ũũ ndũkana expect kũngora gwakwa na thuti akĩrĩ gwakwa mũndũ aikara gwake ũrĩa arenda kumbe gũkĩte gwetha ona atakĩrĩ mũhonoku na Kenyatha ona auma na Kenyatha niĩ njonokete
muthuri maguru gucekeha ngai mahana moko maguru mahana moko ucio no ngai akone mamurehaga kanitha hey kuguru uguo ngai tani uri thikũ weekdays wo hey uri ukwendaga manore wiki atia na matungu hore ucieteaga na nginya ndari na thutha wake we ukwendaga thutha ucio wiki atia na thutha ucio no kuroraga niki tarekeje mure kaundu aratathi kushi gutikioneka ta Daudi na Jonathan ona tumia ni maigira mashukathi gutire mutumia wa tene wagaga shuka bagini na gitumi kiaguo kiare guteithia mutumia ungi no akore eno tare mwega na muhumbira shuka no akore keheo mwana mana thondeka makeshift bed cia farafara mutumia akohoka na jaga yake ndono ni iheka na hituki na okaigua ni aciara na acoka mucii atumia tene ni makuaga marithu ni undu wa mutumia mwenzake umuthi makuaga tuhiu ifati ciao kinya kanyamu wewe sikite kuita kanyamu gaka kuruta torwara tore murutaga guku no tikawera ucio weapon sa weapon ambeba kama ni weapon. Can you take a minute or less or else muri gaini wega no more direct odo kumumenya I want to give you one job akoro no honokie murata no hithe murata nyoni na guoko if you can save a friend igagwo kothi horeria instruments oya thimo yaku thimo akoro we now pick your phone put it on if it was off only silent mode oya namba yo cio muri gaini akowe nayo umen ucio muri gaini ko namba yake oya no muri etagwo atia no musave na priesthood. I'm giving you a minute to do so. Tupate wimbo kidogo. Let's have a song kidogo. Kwa oya namba na rito nionyeshe kwa mkono kama umemaliza kuchukua namba unanipungia makono naona umechukua unipe makono kama umechukua unipe makono juu kama umechukua namba ale amehara matina sejania ale le andu oru ocho owe na hoiti mundu moru ni araga kuya mutumia ucio mundu moru uyu cyo mundu moru ona muthigani oya kinya muthigani ucio chukua ta huyo askari wewe ofisa chukua ya huyo chukua hiyo namba ya huyo oya kinya onakore mundu wa security oya namba yake. Okay, let me tell you why I have done so. Good, hold on. Shikilia miziki leo ndako hewera akoro wau wauga nema be your brother's keeper every Sunday okiradia mundu ucio muke kanitha na waigiro kamoria are you in church dina ko heshirika ikomi ndako he omwe ndako heke only one todo kukuria tiriri service yethiraga atia ciari ndari haha na dowi ciari ndwanyu kwari service yethiraga atia Boni ndari haha na gutiri mundu rakia. Where is Boni? Deborahs, how do you follow up your members? Gideons, mumenyaga ati mu Gideon ndari kanitha. How do you care? Nikota kuna dokoena abaigire emwe oguo nenga kuria Monica mutumira mwariganetie Sunday eha na ni ukanyonia na mutigecire ndimui anine ndirakuona na kwa murango-ini ibusi mama an huyo msichana ni rafiki yangu miaka mingi sana tomenyanira nake kinyenderia nyama mutumia murathime ani ucio murigaini nake hau ni ukanyonia eko Sunday wewe murigaini simama wewe murigaini nani wetagwo u waboi daga ani ni eko na riu mutigecire ati ndimui mina wao we wa moyo ni ono cumurigaini no waya namba nikimkosa Sunday
utanipea yeye tondu mutikiota gutua tene ngorithia ndoyo the day wiki kai mwana mwari ndiri we niwe pastor wacio riu onenda gukuheaga gicunje ni akuhe tare ure jabeno ni mumioi munajua huyu bwana etagwo atia mundu nediramwagite kanitha hakuhe mieri 3 nginya ngihura thimu kuria athire ku na mojeri miji sira matikara kana ka na mojeri miji eko athira America ogwo ni moy thank you very much na dona ni moy mundu uri tari ku ha no ikaraga mwani eko ogwo ni muramenya nginya agithie yani ni mundu kunyoni ore muri hotani. My sister, rugama. Ha hemo ile tumwikana na kawita kamili. Eko. Na dimurega goko. Ne direct report ya kamili geko. Akonega akuire kana kahikira I want to know. Akolino akwameha. Naomi yes. Yeah. Musifikira sijui. Na nende koragia ore amwari gainie eha. So kama eko. Eko Liz Mwati muikaraga nake ha eko Liz Mwati muikaraga nake ha mutumia arwarire no nitwaragia nake ni mwaragia uthio muone yo muthi asanti leo tutikiota guikara oguo ate we are just care nothing we just care nothing you don't tutumunene kwagangania kanitha asoke ujira tuna muhitha mundu kwina thina. That's a character of carelessness. That's an attitude of carelessness. Daudi dakona Musa ni kohithwa hithirwo ni nyina. Daudi ahithirwo ni Jonathan. Jesu ahithirwo ni ithe. Kahega ka calibration kahithirwo ni Ngai. No kinya ndothe makoro wira. Munanielewa hiyo? Koko Eunice by hoini ni kwenda kumenya chiari. Sawa? Regina unaoheaga irio eko. Where is it? Oh, thank you. J.C. There it is. Huh? Okay. Wapi akili? Admini wapi akili? Hata hujui kaa chini. Negoda ujira wakili kusani. Baadhi, ng'ang'awa baadhi. Mwasi. Wapi Mwangi? Mwasi yako? Mwate mwari nake yo muthi eku. This is how careless we can be. I want us to change the attitude. Life is a matter of attitude. Nikyo dakura etia naba ya mundu ucio. Na aria mothe arume moya naba cia tumia ndukamurie maundu mangi. Today niki ni thina ungi. Yes. So nithina wanyitira ndo Nairobi. So nithina ungi niki wanyitira ndo Nairobi. Tori niki ndo koma. Aje kura ni aronio agake hau maraika tana. Magotha mauga Sabina aliko kana Sabina Joy ni Sabina. Taginya heko birina sab se tifaina la hari kiabina. Ndio mutumia pastor Ashira ginya damoreria mutumia waku eko ajire hari athutha goda akomenya kana we mutumia akeko. It can be very possible you don't know where your wife is. Very possible. So naona ule dada pale rafiki yangu mama yake ni rafiki yangu we were youth vice chair kaka nika ile tutorera tena mamu wao. When I don't see her here Steve bere uke we tuthome nako kana gakioyo ni Ngai ojiri uriku todo mwadigaire ni na Ngai eitho tore hithaga twana tini nyiki. Yes I'll do but I want to know Pastor Charles mufea eko akoroda kanitha lazima muniambie waboi waje ora nithina uliko ikorwe naguo just know nithina igira bishop nithina tungihoya
Lakini tukikaa ati who will hide you? Tuana tu itono tokoreo because no one is caring. Somebody must be careful. Somebody must be caring. Do you love me? Yes, we do. Do you? Ginya dake kana no muranyeda. Ginya daisi. Muno. Ona daisi daisi. Ni muruga magana ni. Ithe muti adwali na kaipaga. Ithe muti okira gwakwa. Ithe muti hoyagira. Ni muragia bishop kwa agwa kanitha. Do you ask where he is? Do you? Yes, we do. May God bless you then. Amen. Ni haria itataka kumhonia maidho inyuothe. Lakini ni vizuri kujua mtu ako wapi. Kweli ando mathiaga aikarage wiki single na ikaraga nyumba wika. How can it happen? Na ngomreka ndo very practical. Muthuri omwe wake amagitu amenye kire ni mukue negi komberera dirisha. Mundo nigetha anuge oxygen nyameno itagwa mata. Daktari aremego kuni moi. We call it matter. Oxygen yatuika absent in the matter, decomposition takes place. Did you hear that? When oxygen leaves the matter, or in the absence of oxygen in the matter, decomposition takes. Mwani umeshika hiyo? Umeshika hiyo ashira? At the matter, heroni oxygen, decomposition takes place. Nigetha nyamenu enugeri, especially ya mundu, anuga kakuma thiko ya gatatu, ginya ya kana. When the oxygen leaves the body, kukinyirira tia grace, wakuire na oranukira nyumba, no kamenywa thiko ya gatatu ningi komberera. Uguo ni kuga ringi ndwarageria ndo. Ndwaragia kinya ndo broti. Either you are too arrogant, you are too proud, kana ario sheraga nao ni andu awana. Oyire thimo yaku kire ndeticia amini. What do we call it? Kutosefagado. Contact. Look at the contacts you have. Don't get away now, don't get it Facebook. The more sure friends. More sure nye. More sure wanini. We not don't get it magana mtana Facebook. Na no nini nyo but 3 days kinyo nuge. Because nobody cares. Ario sheraga now nobody cares. I got that koga di kugira ka koria weha. Kava mo ragata bira ko digesagi. Wa bosho. If someone don't know, that means either when you're there or what else sheraga now. Ni adoru. Ni aduei. Wagiru mudonyo cio kuire gukora mundu amenya. Tiga okuire ndi orakua. Hedi orakua kwa hedi mukoriraga. Hamuthuri wathire na rohe hedi na korari France. Na gukuthagana. No athire akeragia na thimu. Na gari yake akorwo kira murata. Murata witu na wambo. Na murata oguo. Akiona keguo akamura gai na akio aramuria wathia ta maragete cia maguo mau kamura gai tareke ndoge ha wari mutheka ya muico koguo ni werire andu ngania ni tathi na ruwi na the following day search ni yambiriirie. You are supposed to die speaking if you have people, not unless you die peacefully in the bed. Ono kikomo tukoaga gukira. Somebody should know in the morning. Why do you have them in your phone? Go and delete them. Go and delete them. Natamufudiza kitu kitaka parasitism. Iyeshio pakira goko ng'ombe. Gokoma. Siriaga ng'ombe ginye kedio na itimenya ne edirio. Ekare gomoto na itimenye. Ega shinoro tara inekerigo na ryo gokoma imenyaga ne gikuo. Ikuaga gikuo gitari kiacio. Totio yumekwe. Koregera mu nyama ine o. Dio iga parasites yothe. Shiko konyonya ginyo gakua. Weka those parasites. Muthuri kona karire. Thayo muthuri. Hara ndona tarathi na mbere kurakara. No, ngwicira haria andu mamwikite uru. Haria andu arona, haria andu ararireti. Aren't you? Haria andu ararireti. Tondu ndingiota niĩ rwĩmbo rwaku rũkĩinwo. Ngeina rwakwa ũkago kanyinithia rũgathira. Wajeta rwaku ngakũra ndĩna ngai. Rwaku rwakinya kũra ngai rĩ. Ngai rĩ ndĩna ngai nginya kĩero. Ngai kĩero. No rwaku rũkĩinwo. Ndĩ hau gũkũinithia. Rwakwa rwakinya. Ndũramenya ikinya. Wewe mũndũ mũru. You are a parasite.
Huyo bishop mahali guy. Naomba kitambaa. Let me tell you the last thing, because I love doing this. And this is what I'll be remembered for. Demoduri mokoro, girora na maudu maradana mwira makihinga. Gutire gitumi na nitura hujairi ira ne Reverend Joshua Simon. Gia surrounding yaku yaga gutuika support. Your surrounding should be a serious support. Did you get us? Yes. Did you get me and Joshua? Oh, yes. Your surrounding must be your support. Yes. Tutigukoro na ndo gedeithia. Ndo geduta rowe, ndo gere introduce he mondo, aratakudu ndakate mamenye akwa oyothe. Yeah? Ari amagu surrounded koda ngiguteithia. Aikoro ordination ito ya bishop ndo geteithia. Igogona teru mu fia ndo gekondo. Pastor Charles ndo gioneka. Niki muragi kana mu fia ndo here hau. If you are surrounding me and you cannot help me, do I really need you? No. If you are mutumia wa modo, na riria arogamite koya kura renda gite KMCA, mukanake athiuru kagatho kwa kimeraga, mwathura jeni, ne mwathira, ni ndo muwe ni wakwa. Mutire muona uguo? Mutumia agerete kado. Ona kanitha ikini ngo ni atumia. Mutumia wa bishop karuga mahakera atumia ni ndi muwe. Oyo. Ha, nyuga yeme ni haleluya, ne muri ona. Kaka no kikararia mutumia wa mundu mufia Paulo na ngumo yaku yothe mutumia yaku angithia kiraga ndu nduri mwiku ati gutiro tangitikia kare mwetu akunya mundu mona no ndu muramuhana au ati kai mwana uyu ni aragire ni ndo ira nakio no kikararia mundu cio ni support kana ni mundu moru Mundu mwe. Yabataire kumenuo. Endari ukirwo ni andu othe mundu ta ucio. Tondu wagitumura to wako no ndagere no nawe ri no kihura ri. Mundu ucio ndakimenuo. Endari ukirwo ni andu othe. Etutimumenei. Yeni. Ni muna mutumita gavana kawira. Ni mwe gavana kawira. Ne kampeni sake seina gono. Na gita no bainaga demoro me ne ba mo kakira kampeni no anu mani gita na arahora gita kampeni ne cia mukero riguru ni ndi ndona oguo akiraga ndu mwathura uyu mutumia manu mukuona wega ni nyonta wega andu haha andu au toru athuri kibatikira athuri kibakuga ni ndi gwathwo ni mundu muka niki mundu witu kungikoro niguo Ngai arenda niguo guguikara. Negoto kasi. So no ginya twaje kuhithana reu. You must hide that boy. Come on, hide that boy. Yes. Na tondu ndoke matigwa kana ruwa kota ngicire no cimurigainie. Hitha kahekau. Protect that boy. Yona kono muri tumurigainie, kana mutumia murigainie. That's a boy, because a boy means a gift. A boy means a seed. And let me tell you something. Matthew chapter 19. Matthew chapter 19 tutengere muno hau demuonie ka urukana kana tama uigwe gerekerera gain 60 hada haha muno. Matthew chapter 19 verse number 12. DJ Joro harakisha hapo na naona mko wengi hapo bogo wa ile kitu harakisheni kuangalia hapo hiyo. Thank you very much. Na moro na screen. Yes. Tathomera amure kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matari ta andu matarie ta andu ahakure ndugetigire ni mandiko urathoma we he mundu hakurite amure tiokamba gukira tari we urero wicuranie kwani Bible ni yo chama ni wa youth acha bas ndugithome biu amure kuri andu amwe maciarirwo ne manyina matari ta andu matarie ta andu ahakure tathikiriai kuri andu maciarirwo ne manyina matarie ta andu ahakure na ni kuri angi mahakuritwo ni andu iguai na kuri mahakuritwo ni andu mundu na ciaritwo na thina ahakurirwo ne neighbor ne Charles taroroshe murigaini ore na kimoko no kona budizo ne Charles
Umuhakurani. Itwambire rire Steve. Amure. Ndenda munyitaga kinya andu are kanitha wa thutha na andu kanitha wa thutha no mukona Ngai. MCA. Ndenda munyitaga wega andu kanitha wa thutha na ndamuna no mukona Ngai. Tondu kanitha wa thutha matire thogo. Asa makoma ri andu mokite purely kuigua Ngai. Bere ni hari ngoma. Online. Amure. Kuri andu amwe maciarirwo ni manyina matariĩ ta andu ahakure. Kuri maumire nda ya nyina matariĩ ta andu ahakure. Otherwise mari ahakure. Reke tucokere thutha hanini kuhakurwo ni gwikwo atia. Kuhakurwo ni kindu giothe gitagwo kahii kana ndume. Kindu giothe gitagwo ndume. Mutumia Charles ni ariri haha. Nari ciugo cia mapio ati mundurume aciaraga mieri kenda mbere. Koguo kiambiriria kia generation ni mundurume. Etigwo? Yes. Kiambiriria kia generation ni mundurume. Mundurume akuaga mbego, mutumia akuaga itumbi. Na ndukana to mundurume ari matumbi. Na ndukana mutumia ni ari mbego. Mutumia ndari mbego. Akona itumbi egg. Mundurume akoragwo na seed. Riu ni ndoigwa agukigwetwo kahi. Ni ukaheo kahi. Ona gutire munabii. Uri warathira mundu Bible ini akamara no karathimo na kairetu. Otire kwa watu kathimo na kairetu asa. Ona kwa Ibrahim mwaka uyu ngihinda tarere ni ngoka na akorwo ngithia kahi. Ma nyina wa Johana erirwo riu uma ni ukagea kahi. Na ritwa riako Maria agikorwo ni ukagea kahi. Samuel agikorwo ni ukagea kahi. Gutire mundu uri wero ni munabii na ni ukagea kairetu. Kairetu is not a prophecy. No, kairetu is a gift. It's a gift. It's a continuity of the seed. But when we are talking about the winning, we use the seed of a man. Because this, you are God. God is a man. Man is not organs. We are not talking about male. When you are talking a man, we are not talking about male. The work of male is to sex. The work of a man is to be like God. Again, the work of a male is to make sex. It's mating. Male mates. But the work of a man is to be like God. God is merciful. God is kind. God does not gossip. God is not jealous. Organs. I'm not talking about sex organ or genitalias. I'm talking about man and male. Gaita de hadwa kwenda kurasi ya male. Ate kana ne toba male. Toba mudu. Ohana ithui. Biblia kwa Muhammad 27 na omageuka mudurume na muduaja. It concludes. Are we together now? Koko na kwa haha kimwili we muduaja. But you are a man and you'll be called a son of God. It means the seed of godliness. It means the success, the carrier of multiplication or the continuation of the seed. Man, that gift, that seed. No matter what you do, karoboko uinaga maroboto uinaga nekahe hariwe nekahe wa heiru. Munyita wega maundu mau wikaga is a seed. Riu ri ungiheo kahe kahakure ri agaciara na kore tuhetu ao twaragirwo nda twaciarirwo tuhakure tondu raini njiao raini ni yanyu ni kuri irumi ni kwari mithaiga ni kuri arogi ni kuri irumi itigagwo koguo na kiro ngiciara ni mana mabangi macanga magega makambe uguo ugakora mutumia ina ciana inyanya na ciothe ni magega othe ni ariu othe ni mevara nginya ithemo maciari mutumia akuaga na maithori. That means aciarire mbegu hakure, aciarire mbegu no thicukuru gia digiri icoke yage wira wageire digiri hakure
na yahakurirwo gicagi ni tataguo kana kazini ciaku kana arogia neighbor na atumia aria mainaga coke thutha na mwatonya thiini wega kenge hau ni hakuragirwo no hingura nyumba na tukambata upstairs tondu aria mokite kihinguro hari mari na ngoma na nikyo kigokona getene Ngai arite Musa muthinjiri Ngai takana haice hau atari underpant. If you go there without an underpant ona korwo ndu matikoe nduri wakuagira hau ni hondu mamenyagira you didn't wear an underpant. Okay. Did you wear your underpant? Let's do it African way. Si ndio nilisikia Juliana amesema ati we praise the African way. Are you listening to me? Yes. Adoni mahakoragwo matokite ugakorwo nduri wega ukona nduri munyako ukona na aria wakorire matia kuhithire ringi mamwanyu ndagutwarire kanitha atumia aria othe mena orito wa ciana waigua no wagia mwana oyo physical enda yaku ukawone muthinjiri uria urikora haha mwire I am pregnant na gatana hakurirwo nda ndathimira mbegu ino tondu no kaume keberia ona maraya ni guciarwo maciarirwo Saddam Hussein ni guciarwo Osama bin Laden Donald Trump Putin Amini Dada Gaddafi gotire waumire na iguru ona maraya mara meyendagia mana 10 aumire oda ya mutumia muhakure ona aria maitaga mundu nginya urikua even hitmen for hire ni guciarwo maciarirwo. I don't know whether you are getting me. Yes. You look sad. You look sad. Mmeanza kuogopa? No. Kana kulikira? I know I know you are Pentecostal people. Ona no wikio hiki muhakure. Wikio hiki getha kanone kihakure. Philomena, mwauma haha na muthuri ucio munyitanite moko gwo muiganirire icunjui kiria. Maiganagirira gitingo kiu. Na nege kururagia indo makauma ogwo teru ni guthi ngari-ini thutha wa kuhurwo mbica uhiki ucio gako muico waguo uma kuma gate ya kanitha. The wedding was late only in the church gates. Kuma hau barabagi honeymoon ne thimu yakwa ingira oya thimu yo ndoke horo thimu yothe kireka kwina ndona ne thimu imwe na yajire kuhurwo oya riu ndakora woe ekira loud speaker mani na ne hwaini ndutikerie mundu ucio ehere kahora kuri arari gutike mundu koragwo atari mutiarie ma kethame kahora ugithamia indo na hinya ugukiuraga makabati no guithie TV na igukua no urage ngirathi na njagi na mundu athame kahora mundu agikorira mugima uricoka witue tari owe ai ona Johana akiri kuo mbere ya Jesu na no athondekete njira na ing'aratua na karungaria njira ing'aratua atike hana na maratigo thina nera maratigo ti uri urathie muthie sawa. Now the problem is adore meroragira engineers ara makaga bara na ndi muritu guka ingio kana hiki wa ndani nderire ndani ugu andu cio makaga bara marehaga matinga iciko iria cia kuoya ndiriru iria huraga nyamu iria ikona petiko kinyamu kiho kirura kithecaga ihiga kakakakaka kiari kia gikohorwo hagekirwo kinyamu kingi na kagotota eri thoku riria Musa ina arathama kambi indo icio ndangikuwa na muthenya umwe ni ukora kerimu giatigarire ikagirwo thutha wa wiki akora gituramu kinaramiga kagirwo thutha wa mweri reke Musa inehere kahora Keherio, don't you talk about ni simu. Ni heda arada kuga. Ni heda arada kumwira I got married, please. Ma John usinipigie tena. Just and please John. Oni kwa hora leo hora na wewe hana gudi. Unasema ni mundu ule araiguithia. Hatire oru ekire no Ngai ni okire na njira enge. Ngiona ngari atigetie muthi uyu. Ekore. Na wewe akuno ni ndari muthi. Ogwo ni ngikarakire iri. Ngiona erekata. Ito muno asira maica-ini maku ndagakuhikia ndagakuonania kuri andu ndagakuraceria ndagaguciarira na ndagakua
ndaragote na ndagokua aikara haha eburoko akohorera miaka yaku 10 kirai ongekorwo haha guo wona erakura ri ndonyongoe ndoigire yo arathie we John we fana nyosha mikono wainaina toweka nyosha mikono Hangaika. Dakugore arathie wainaina ja utaburukia moko. Did you hear me? Mogega some understandings. The wedding will not grow beyond the gate. Todo ni hiki uma muhakure. Kuri andu maciara go maumaga nda ya manyina mari hakure. Thie na mbere hanini. Atarie. Akure. Kuri andu amwe mahakure. Kuri andu amwe maciarirwo ne manyina matarieta andu akure. Na ne kuri angi mahakuretwo ni andu. Tathikiririe hau. Kuri angi mahakurirwo guku thi. Akiuma nda ya nyina are sawa. But in the process yako machua. After bego kuhandwo na kijaminate ekihakurwo ni andu. Mundu akigwikirira ngari cumbe ona ejero na ya goro no kunoke injini wathukiirio ni mundu. Wari na marriage njega yaigereirwo ni mundu. Wari relationship njega yaigereirwo ni mundu. Mwaikaraga wega na muthuri waku yaigereirwo ni nyina. Kuri andu mahakurirwo ni andu. Ari muhunjia mwega akeninirwo Facebook. Ari muini mwega akianekwo. Ni mundu gathire kunene no ni hakurirwo ni andu. Oguo ndari undu angika riu ni muhakure. Ndangiciara cannot develop, cannot multiply. Ucio ni mundu gutura ekendo keigananu wa oguo adamuga ati maundu ni ma Ngai tutiroria maundu manene kawi muhanaga atia we riu tutire harahera gate muria runene ndaruriagira tena mwerereri ndegunaga riu ni kwiririra na wetie maundu manene tondu mekirikaniro-ini ningakuheretwa inene. I'll make you be known. Oh, yes. I'll make you prosper. Amen. It is with tukahakurwo ni andu oyagwo kwa kwigurira Ngai ndeithia mundu wothe wina kihakuri ndakanyite ndakanyone. Amen. Wakora muiritu mwega haha muini mwega ni okirirwo ni ayangi mamuhakura. Wakora Naomi ni mwega no ni hakurirwo. Jeni ni mwega no ni anyitirwo kihakurwo. Calvary ni mwega no ahakurirwo haha. Na nyumwe haha tondu mundu athaka mwana undu ngiaga ahakuri tatwendi mararora maikaire haria makona uria timuru riu ahakurirwo kuma mwana uyu ukarakara tondu ugatiga kanitha ukiuria ng'ani athire ko ehe moyanire na muthuri mwa kanitha ngagikwo atia ngekirwo atia ngakirakara nikiatokaga mani mutikahakurire sirika. Don't castrate my members. Gota gucokaniriria andu aya ndimurehere muhakure. Ona wathi ucokaniriria ke handu hakurage o umwe. Ugata ta ukora wego kuthini no na girlfriend inya kanitha thini na nie ndi bishop na ndire. Wagira ukora we na 4 korona 10. Iyo ni murigo no no wega. Iyo ni hujuma. Murigo no no wega. Nureherio thi. Murigo no reherio thi. No reherio thi. How can it be? Where we na 3, we na 4, bishop none. Na niwe osoka na iria tu. Asa. Mutiga ikana mukiuga na ke bishop ni ke to tumuro na 5. Nekeye. Ito the secretary. Jamani wa party na we na 3 kana 4. Mwene wiro ore. Tukimutike mwa 7. Ature. Na dakika ikare. On a lighter note, I'm on a light note. But I'm telling you, nyugo kora modo utoka kanitha na ndahitirio ni bishofu na ndahitirio mutumia bishofu athukirio ni wenzake athukirio ni ndebora mwenzake athukirio ni muthuri wa kanitha mwenzake
kana nĩ mũtumia ahingirwo nĩ mũthuri wa kanitha ona ndahĩtĩirio nĩ kĩhunjio no nĩ arakarire nĩ mũndũ wahakorirwo nĩ andũ ona ahunjia ingĩ nĩ mathũkirio ministry nĩ andũ ateti makĩingĩrire mbunge ciathũkirio nĩ andũ na propaganda maheni maingĩ ma andũ maandĩko maingĩ ma andũ magatigĩra nĩ makũhakũra ũmũthĩ Ngai arokũhitha. Amen. Ngai arokũhitha. Amen. Wagatatũ rĩu ũhoro ũyũ mwathani na nĩ kũrĩ angĩ mahakoretwo nĩ andũ rĩu haha ndamũthaitha ona niĩ mũmenyagĩrĩre tu tondũ ona niĩ ndirĩ safe. Tutigũkũhakũra. Acha. Cokera hau bicho. Tutigũkũhakũra. Bathi nĩ mũkũngirĩrĩria Ofio. mũndũ wa kompyuta mtanivumilia mturi wa thitima nĩ mũkũnjĩkaire kitu nĩ mũkũreka multiply. Will you allow me to expand? Mtaniheshimu vile naheshimiwa na huku nje. Mtaifanya hivi. Very. Kogo wana mtu atakuhakura bishop mwene aiga kihakuri hivi. Mara moja. Atakana mumu hakure. Ndio namba yake haukiada. na ningĩ nĩ kũrĩ angĩ metuĩte ta marĩ ahakũre o ene Igua na kuri angĩ mehakurire o ene. Rĩu ũrĩa ndaciarirwo mũhakũre ndahakorirwo nĩ andũ we mwene nĩwe waikarĩra kahiga ehakũra we mwene na nĩwe wetha ihiga etha kahiga ikarathi ehinya we mwene timodo acio nĩ okwĩrire mũndũ mũkĩgu ũrehakũra nĩki uraya moko niki hani utugiro nakaa kama mheshimiwa nani tulisema ukae kama mheshimiwa nani Raila nani Amoro ngotire kwihakura ona kuwa macoka ringi na kuwa macoka ringi na gwathuka coka ringi ndokehakure. Oh yes. Nawe he uragire ngoro nawe wa display nawe oire moko iguru nawe wathukirie kihigo gyaku no rume kuhura mutumia kurumana mutumia no eguthie ugituika mutumia muru ricokageria murume guo uri kwenda family no ikugwa ugithukia ciana ciaku tondu acihithire thoni ciaku ugiuka na andu no arekaga ciana ciaku cione na nĩ iritu nĩ ihe riu na nĩ marikwira kiundu ndo acenjirie mwehumbira wa ruithia kihe wehumbaga ore wehumbaga kana kauge kanini ndo arekekire nguo ira kurekarekia ndo araiharaihirie nguo riu ikaragira nginya mwana waku uri kwenda nginya gekinya handu we mwenyewe akona akaja kuona ta we mwega na no hitie kienda kuria mwana imwiraga aranunga mburi hitie kienda kuria mwana murawe kauga mwari wanunga tamburi stokoka wanunga mburi niki ikaria no mwajire kunungireria ciana cia nyumburi tondu ore hubagwo kumoro gwa kuona kona maimi aranunga tamburi airetu ni manana hira ni matukirire tu akima ta Sabrina na ithe no muranyitana ciandana mwari guo te ni kwendana ate mam kuja te nini nyendete mam one wendite mami what are you doing negaburi no dai ko yothe ore nunga mburi kore ndo mehakurire kwa muthuri wathukirie gwako kwa mutu wathukirie kwa muiritu eneanire maisha make agĩikĩria ngui ake decide I'll be useless akerega gwikinya akine ngui umuthi angitua gutara kuri agereire arume uguo tare arume 1 2 3 atare mathire 1 2 4 5 okay si mathire athisia maguru 18 20 24 anine twara okay magego 58 59 70 74 anine magego atare gutu 84 89 90 101 101 102 athiju 30 ni tarogirirwo account neta koiriga account ne kwihodha ne kweka atia kwihodha ne kwehako Kwihakura. mutireke ideki horoyo Judges dekena Judges 16 verse number 6 na hau no ngurekeria ndikwaria ringi ndathoma hangi mundigenyiki ndathoma hangi mundigenyiki ni ndetikira no na tugwanira gutire
Modo gehaha umuthi. Uraciara kindu kihakure uga yemeni. Gotiro kuhakurwo ni mundu. Na gotiro kwihakura. Ena ndakaida muonia thiri. Thiri neke. Ona ngioda hinga Bible yo. Aterere. Thiri yehaha. Chapter 16 ya Judges. And verse number 6. Is that number 6? Mbogwa ila kitu kweli. Nigesi. Nake Delila. Nake Delila agikira Samsoni. Koja Biblia adiketa ya Samsoni. Gikoyo bio Samsoni. Delila akira Samsoni atere. Ndaguthaitha. Oka Pastor Charles. Tudwa ndenda tukeka undu nawe. Akira Samsoni atere. Ndaguthaitha. Endelea. Njira haria hinya ucio waku munene uri. Njira haria hinya ucio waku munene uri. Tathikiriria ingoma. Muthikirie shaitani iria ciharukaga mundu ikamuhakura. Na kiria kioragire Samsoni koni yaritwo ni mundu amenye. Ndaguthaitha. Njira haria hinya waku ucio munene uri. Tondu thu yaku ndio hinya waku koragwo ha. Utangimionia. Oh yes. Na mwekera kendoragia kinya mothe. Ni ndire ndonania haria hinya ukoragwo. Ona we ndukonanie. You will survive mawimbi. Ogo survive Friday ciothe. Tondu nduru wonania haria hinya ukoragwo. Ati ndaguthaitha ni guthaithwo arathaithwo. Ndaguthaitha. Nyonia hinya waku haria nyonia hinya ucio waku munene haria uri. Nyonia hinya waku ucio munene haria uri. Ona ningiri. Igwai. Ona ningiri. Tathikiriria. Nitaki ogio. Na kile kioria kile aroria. Kindly thikiriria na mudigesti. Delila akira Samsoni atiri. Ndaguthaitha. Njira haria hinya ucio waku munene uri. Ona ningiri. Nitaki ogiohwo nakio. Neguo wagithio hinya. Igua. Niki ingika. Wa Bishop Lee. Tajiro nikio ngegerio nakio. Muvea. Tondu imoini mwagana we muthaka nginya guciarwo na hinya ari. Ni atia ingi gwika ngumu ethire. Ingi konira na ke. Giki nikio giethagwo. Na niwe mwene ororio. Nikio toro kuri andu mehakuraga. Ongikaigwa worio kioria geke ndukonanie. Njoera mundu ndukonanie. Aya hakurani. Tutingimonia ni haha hakuragwo. Onake. Mangiaga kuhamenya matingihakura. Ona mena kihakuri. Thena ni omonie ni ha. Na mundu ya gukurumirira na kurumirire. Heke tututaga negative patience. Mundu ngigweterera miaka 20 nginya gakunina. Ndariro ni muthigari aterere. Mundu ro uraga gwa ndora moraganaga. Tara wingienda kuragithia Charles. Ndoragithagio muthenya ucio twahitania. Ahego mieri na kana 5 nigetha ndugatuike suspect. No anyita mundu gweterera mieri 5 na no agakuraga. Mundu etereire miaka 10 no agagwika undu. Etagwo negative patience. Na matimakaga mutumia oyo uri ugutunya gwa kana ni ndamathiari. Etuikaga ya mwetereire miaka 2500. Ekirireirie agacoka. Tawe uri patience yo ne yake. Andu oiru, andu oru, me patience gukira andu ega. Amen. Me patience gukira mundu mwega. They can wait for your wedding. They can wait even for your burial. They can wait ginya muthenya wa graduation ya moruguo. They can wait ginya muthenya wa nomination. Gukire tu kwa TV tagathe. Pastor Charles nominated MP wake amakiauda. Wane marwa matomwe ko speaker wa bunge ta 50. Ni ari patwana. Ni anyitete mutumia hede mwezi ima. Ni ari ohwo marutaga ginya irore. Ni uri woho cimoratewa. Mani ugithi kuvetwo ma mundu wa Ngai. Ugithi vetting ya haria ya bunge. Oi, oragio na uririkana cira waku wa mbere wa Kasarani. Did you rape a minor? Minor ndio cira nini? Minor ni minor kitu kinini? Ti minor. Do you have any case of pedophile? Ukagiria kuga samaga kurutira fairo. Kaga Mr. Speaker, I beg to table. Reke ide mwire. Goma ne patience. Nyobe heaga igathira. No bisha mwahoretwo na muhiki ndegihia. Amekomagira ogwo oira ndukore. Nyobe kahe igathira. Bisha mwahoretwo na gitita.
muiria-ine na guku muthanga-ine na guku gundu gitagwo ithanga kabisa mohori to munyitanite o 1973 gekwa mundu nginya riu etereirio kanene ha arute aririsi kuri to sefeto nginya ngugo tuigitwo twa muthenya waku wa wega na ngoma icio ikoragwo impatience gweterera ukanyonia ri haria hinya waku ri ukanjira atia niki wohagwo nakio ukaninwo kwaja nene aramwira kwaja Biblia githori ukaga terere niambie ni nini unaweza kufungwa nacho ili uteswe na Samson ni mukigu oneretwo ili uteswe manoe hakurire no eranĩire no hingũrire kanua kigongera nganjuĩrĩ no athira niwe mwene alijihakula. Hebu soma hapo kwa Kiswahili nyote tusome pale pamoja 1 2 3. Delaila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie siri ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Si ufungwa urale, si ufungwa upewe chakula, mendaga kumenya thiri makunine. Kago mundu akuria tajira oro kanitha wanyu, tajira mwikaga, mutongora, tajira horo aciariti, tajira horo muthuri waku. Ginya tumira maikaragira gite kwaria cia murume, ni mundu wehenio ni Delaila. Tell us. Nikitungika gwaku. Kuthire. We ili uteswe. Bisho muthe, ndio uishe. Ebu niambie ni nini? What is your weakness? Na gutire mundu kana weakness. Kuna mtu thina wake ni ona tungatiri orona. Ni mari mathina mara-ine jikora mundu umite. Kuri andu mathina ngi kwenda bia. Mutungatiri wendete bia pio ona ngiguithia handa ngigwitira. Ucio yoguo kiugaga na weza mbona. Na gukomba ndegucokia. Tukana kombere pasa wa nyubia amenya ni mundu mwendi bia. Na undu uria mwega ni githomo githiro kainuka. Komundu koragwo weakness yako nginya showe. Ni thina wao ni be. Na mathina mani maingi kuria ngithina wao ni anga. Na mutungatiri ma weakness mo matikigiro kwa ina maguta. No ni mundu ngikuhura ruhi in a minute. Nginya ke interpret yo hetani hanini oigwe pa microphone mutwe kwa thina wao ni anga. Wamenya mutungatiri wanyu no anga aragia we hanene. Toni ukuguthwo. Yo ni weakness yake. Tunavuta weakness. Maguta matini na maundu mau. Hiyo ni ile generation imetoka. Kuri age now thina wao ni atumi. Yes. Shida yake ni hiyo. Nasi aritwo gumite muhirega ucio. Kwari Daudi ari wa andu acio. Kwari Musa ari wa marakara. Arahurite kinya mathani ma Ngai thi. Daudi nake atumia kinya wene kinya muti iguru. Kinya bara ine kama kurugamia bara. Agatua mata. Akwamba kuinuka ara ngime bara ine. Ogereka kumya mutungatiri wanyu ni ari thina wa atumia na we mutumia. Githomo gia thira ume uthiite. Na ndugatige gugithi kanitha. No githomo gia thira ge na tugathie te wetukirithie te koda kugura mutungatiri cai autana gashekas kinya tha igire cio tukundurarora tha inya cia kinya kete thenya nithuge gosh akina vile kiatika wetu ni mkali urara mundu ucio na mundu umetikia teka wanyu sijui kama atafungua kwa mlio nuko na safi gosh sasa sijui nifanye nini kama madhi ya gati ya Ngai we irio cia muthwa ikarokirora tha uthengera mundu ucio ti mundu ni mundu wa Ngai lakini kuko na ile weakness ndio tumekemagani ndigacoka ku tamenya ndathire deliverance mundu ucio kinumirira hauja na hau ile thimu nyingi asa hiyo ni shida ingine we akurutire ngoma iria no yake ndu na muruta akurutire yaku ipasta kitita agobire ngiri 10 ona umuthi ninyo narugama ngaigwa nyume ungimenya ndacokagia tigana trade nake ungimenya waiga njono wa marakara tiga guthaka nake aria we hanene ono ke interpret keep a distance ni kuguthwo na riria thu yamenya haria hinya waku ri ugeragio na njira oyo scandal efagagwo na uri ohana
Scandal fata kwa na line ya weakness. Your scandal will be arranged in line of your weakness. Okay, amen. Amen. Can I finish now? I want to finish. I declare today to tironania. Oh yes. Haria hinya witori. Yes. Ndenda mundu ugana kanwa gake ndironania. Ndironania. Eduge riki. Ndironania. Ndonanirire. Ndironania. Atendoreka atia. Ndironania. Niokomonia. Asha. Niokomonia ciaku. Asha. Niokomonia gwaku. Asha. Niokomonia kanitha wanyu. Niokomonia ngoro yaku. Niokomonia kaunti yaku. Jeni tadehera tona toria gwiri. Let me do one more illustration. How go down the pastor. Nipe hawa watoto. When you kill a seed, let me show you an example. Toa ikaita furiana ruwa ona wathika curator ini. Guonia warekia kuona ni haria hinyori. Na wani no na weakness yaku uria guthiaga. Come my boys, kujeni hapa. Twanga line mara moja. Twanga sio hivyo kwa yeah. Hivyo yeah. Twanga hiyo, twanga na mwana hiyo. Na wengine watwange hapa. Good. How many are they? Are they 10? This is 3 8. I want 10. 2 more. Nipe wawili wa kiume. The seed. Dokana menera moto mathina make. No dokana tekera kuhotheka through that weakness. Through the weakness that you know. Every king has a problem. Every king has his own problems. Let me show you. Tumetonga hawa vijana 9 hapa. 10 vijana 10. Kana gakari. Kagehiki ya mutumia. Asere twana tutatori. Tumuhe tutatoi? Tuge tutatoe? Mimi ni mamuri ora muri ndathi ko ici. Tutatoe? Haya gaka. Tutato. Tunu twana toigana. 12. 15. 18. 21. 24. 27. 30. Ishone ciana cigana? 30. Andu aya 10 matoeke? 30. Haya. Toto tungi maciara 30 ri. Tungiciara natuo tutatu ri. Ni toigana? 90 ongerera toto tuguciarite. Turia tutatu ri tuciare tungithatha o mundu tutatu. Turia 90 tuciara tutatu. 270. Twana 90 tuciarite o mundu tutatu. 270. 180. 70. 270. 270. Haidio tutarite nyina na ithe na showe. Ndenda komonia theno tuokire atia. Twambiriirie oguo. Mundu aciarire tutatu tugiciara kare kama iciara tutatu tugiciara tutatu nginya no gikinyirwo weri niwe uraciara riu. Reke toke haha. Tungiuraga twana tutu tuothe ri. Niki tweka? Twanina. Twanina rociaro. Twanina ke? Rociaro. No ijirie guthira atia. Ahujia yothe manino matigaciara. Ijirie athiro. No itora rithiraga atia. Rithiraga uguo. No na rira mukaga Sunday school guku kanitha. Na mwage ciana. Na mwage gukira rucio. Mugathira uguo. Oyo ore. Another thing. Ana nahagithira kahikania. Yakahikania. Akahikia ke? Kairetu. Oguo oyo he muiritu we handu. Muciare kana utare muciare. Na muthuri wake ni ureko? Yosho. He muiritu we handu na muthuri wake no? Yasho. Tungiuraga boy ino ri. He mutumia guku thi. Waga muthuri. Na agatore muhakure tondu agaciarwe singo. Agaciarwe singo tondu muthuri wara wandikitwo kirikaniro ni murume ni aragirwo mwana. Agama tutikite singo tha ici matukire singo kiroho-ini tene matari aciare. Murume aragirwo ni nyina ikirio ibuba. Ogiarutirwo nda ni nyina ewa mieri 8. Ogi ni mundu maiguanire na mundu ruta kau ka mbere tondu ihu riu ndiramenyanire ngo kana ri aku kana ri yao. Negatha tuciare ohikite gabiu. Na atumia rimwe nimugwaga thi muno. Ati no wiru nginya urage mwana ni mundu niguo akuhikie. Te ni thina wako no kana kau gaku. Toina macira mau nginya mathomagwo news-ini. Muthuri mutumia wa boy eno boy kitona haha. Boy eno na ni data yako eno.
mutumia wa boy eno ri ikiaga guthomithio thaa ici tuke street ri ni mo generation ino ni athira no na uhadisa muoyo uyu twagirire gukawona nginya ruciaro rwa kana ahikite mutumia moiro bio ta Krisini mazo kamagacera kamuthongo ruciaro rwa gatano moragio no wari mweru kwanyu auge ne guka uria waciarite guka niwe wahanaga atia tondu aya guku gutiri mundu mweru kwao nginya ndu magene gakoyithio tikoyithio ne jeans kuraga jeans eno twaraga kitu kinene muno tondu nega tukaguka watu guka nginya ruciaro rwa gatandatu so killing this seed kumoria hario hagwo nigetha oragwo kumwaja njira na kumukura maitho was stop a generation. Hi. Don't know whether you're hearing me. If somebody kills me, oraga hujia yothe. Kenya nyendaga gutua mubia, Kenya nyendaga gutua Wasira, Kenya nyendaga gutua Waiganjo, Kenya nyendaga gutua Bathi, Kenya nyendaga gutua Steve, Kenya nyendaga gutua Charles, Kenya nyendaga gutua Eunice, Kenya nyendaga gutua Shiro, getue kaingekua itametuite. Bisho muthane hujeti haha ate Jehu ne Jehu washarirwo guitiririo maguta tondu wari amuitiririe ni akuire aikarire tene muitiririe maguta tondu mumuitiriria ni akuire Jehu agituika washimani niguo atorire agituika washimani no mafukuine na muthamaki atukire soldier tondu he mundu wakuire ora wari na ruhia. If someone kills me eno destiny ni athira kabisa ni athira no niguo ero turaruta. When you finish me, you finish this generation. Siana ile jerita kemure ni siaga githomo. You have destroyed. Ile jerita na mwere na ile jerita na roho. Ugathi kwandika kitu Facebook kia mundu, we shiragie. Ukirecord mundu ni githomo post. We shiragie. What are you doing? You are killing a generation. That is true. You are destroying a tomorrow. You are killing the future. Look at these boys. Atumia hao Mario Goko. Jabeteno. Don't know share thigari majeshi sitikoneka. If you kill this soldier, if you kill this man, wahana MCA onadru MCA ohana ukroe ODPP, the director of public prosecution, ohana ukroe hana judge mkuu, chief justice, ohana utuka attorney general, ohana kutuka constituency commissioner, county commissioner. Adoyo the mari udumahana munene wa githomo. Oyo munene wa ai cia naici ongiuraga twana tutu atumia 10 ne singles. Na nikyo murona ona thaici atumia singles oi moko iguru guku. All lady singles. I'm asking single lady mundu tana muthuri. Ndirakoreria kanitha mweni ni ukujira wahikire ri. No kinyoroga mio giathe. No more eating. Kieleweke. Kama umeolewa kisiri, gutire kuria giathi mundu arugamio giathi. Dada munyo ni wega na moko singles. Nyonia wega, onyesha mikono vizuri. Hatire na thina gukorwo we singles not a curse. Wewe wega nginya nyone. Igathi. Married, remember muthuri. The married. Tarora ina igana. Compare the equation. Compare the equation. Ni ta nuthu. Aria hiku ne nuthu ya masingo. Athuri ao meku amwe ne koragwo moragirwo ange nio mehakurite na ange mahakurirwo ni andu na ange wakirwo guo ni mundu kana muthuri wakuragirwo ni mundu kana muthuri wakonywa baki handu kana ohetwo njera fulani ohirwo form 2 nigetha destiny thuke nigetha generation ikue rĩngĩ njera kundu arasabu njera rĩngĩ muthuri wakuria itire atindikiririo kihakurwo na depression ukianywa dawa. Okay, that's why you are single. And you have to reclaim. Kira gothe kende kire kanero ini. Akondo ciari to gaikara oguo. Akono aciari to kagea no ginyogie. Akoro wari nake. Have to in the spiritual world. Ere gweka tia imwathani. Ha hena atumia 10. Atumia 10 mena athuri ao na igana. Oyo namuka na igana nena bashigana. 20. Modo anatwana totatu. Oyo ana tutatu mena muka. Iyo family na doigana. Owe na mutumia na twana doigana. Tano. Iyo family ti nene. Yes. Tarau ni ndaturaga de wiki. Happy birthday re. Ageuka. Happy birthday gaitore. Goka re.
Gake happy birthday 4. Gake happy birthday 4. Leo gwitũ tũraigana. Mũndũ ũngĩanjũragire kana ũrage happy birthday rĩ. No ngama ngere ho. Tarorai distraction ira mwĩkaga rĩrĩa mũndũ aranina mũndũ. Our boy will not be devoured. Yes. We declare today, Yes. our boys will not be devoured. Oh, yes. Igerera ciana ici moko cirathime pastor. Okaha pastor mufia ikareni ha vijana mikono. Okaha pastor getita. Itanyara ciana ile giciothe na mumathiririe gutura na githomo na ngoma ingi mahingisa. Kana hingisa nyina kana ithe. Nigetha mwana wakaga githomo. By the end mwana ngoma ya divorce. Divorce is a demon. Yokaga nigetha ciana ikorwo na muciari umwe. Premature death. Ati mutumia agakua giciara. Agatiga rukenge. Ocio ti wira wa Ngai. Mutumia gutiga ciana ni undu wa cancer kana gukea accident kana ke. Ciana icio nigetha ituike desperate. Ciikĩrĩrio nyina ũtegũcienda. Kana ithe akue marĩ anini. Nigetha mage gĩthomo. Nigetha mage destination. Ĩkoragwo ĩ mũbango wa ngoma. It's a plan of the enemy. That is the work of the devourer. And we say no. We speak in the name of Jesus. In this the child, name of Jesus. In Jesus' name. Weka miziki mipole pole tu. Miziki mipole pole tu. Instrumento peke yake. To aleria their destiny. We speak to their destinies. In Jesus' name of Jesus. Never do this. We declare never kill. that God will preserve them. The never finish the seed. Preserve them. Never do so. In the mighty name, the name of Jesus. They will never not be devoured. In never the mighty name of Jesus. Never kill a seed. To never kill because you hate. In the mighty name of Jesus. They will become what God you have destined them to become. And we declare today they will be mighty in the Lord. In the mighty name of Jesus. What fight our seed, it will not see this one. In the mighty name of Jesus. We bless them. We bless them. We bless them today, mentioning the name of God of Abraham, God of Isaac and Jacob. Our God, we pray, may you preserve our generation. May you preserve our seed. May you preserve our dreams. May you preserve our vision. Ngai witũ nĩ twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa cioneki citũ, nĩ tondũ wa iroto citũ, nĩ tondũ wa mbeũ itũ. Twahoya atĩrĩrĩ, ndũkareke thire. Ũromĩhitha, ũromĩmenyerera, ũromĩhitha Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Our God, the talent that we have, we cover them with the precious blood of Jesus. Netuashihida, netuashihida, netuashihida thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya atĩrĩrĩ Ngai, ona mangĩkanyitanĩrwo moko nigetha mathire okana mahitha netwarega tũtikũhakorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cioneki citũ Ngai netwarega ihakorwo, iroto citũ netwarega ihakorwo. And now we use this seed, we use these boys as a point of contact. Netwareria family citũ, netwareria ministry citũ, netwareria ciana citũ, atumia aitũ, athuri aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao. We cover them up with the precious blood of Jesus. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall raise them up a standard. We declare today a raising up of standard in the mighty name of Jesus. Raising up of standard in the mighty name of Jesus. Amen. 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 I have done this practical presentation. Nigetha muone atongoria kanitha Muturi, Dani, Petico, Esbon, Charity, Vice, anene a youth, anene a thigari. Haria uratongoria ndukanani ne mbego icio ingi. You just do as mess.
mutumia omwe agire guturehera ngeigana we mwinake motu kaigana mutiko jareria murenda joko ni omundu Waiganjo unanichekelea sana leo. Ndirauga atiriri. Waiganjo yo pastor itoyo turenda gutua ri. Tiga iria ciarite ciaku ni cigana ciarite? Ithatu. Cia kiroho ciarite cigana? Niko ciara nyingi. Okay. This is what I'm talking about. Wena ithatu. Ugwa wena Esther murigaga waku 5. Neguo. Ugwa mungu kanyuothe kanitha ndina sidika igana. Kuma mucio mwe. What if we killed this man? Tugenyita muiri tu gutokoreti turage. Tumubanire na ndeto tumutindike akweri. Ciana ciake iria ngigaciara ciathiko. Ugwo ko ciana itagaciarwo na theno ndimwire bishop muthe na riro mwartu kurutana rucini na mukaga hakiro ko guthomithio Biblia. Ndo ni marathoma muno. Generation imwe ndikaoneka guku thi ori tondu aria mari mamirehe matiokire na gen moragirwo ngoro ona hujja maikaire kuthi tari he mundu atirwo haha hindi mundi no jikaire thi hari ngiona mundu oka haha akiaria maundu ma theology maritu muno na ni manirire angekaga etagwo atia Kevin akobi who Kevin where is it no echo with apology how ni tugutindikanira muno ni ndoria mundu njiro ndari kuo nyina agaroka tirueko ndaramenyeka na weka onura ndoroka nyina agaroka kuga ndoroka ti undu kindu kirusi ona we ndogahia andu tigutira mone nimekuona no naone bishop muthi ndiguthi nimekuonio mwaki asa ona we ogitira uga ira mundu nikindo agitwe tiri nani ro gutuhandira hau riu tigũthira kawatho kau nimekuona niko turaga andu maingire ikundi kwira cia ndo agikundi giaku ndire kuo ndithafari kana hana it's very good no na atumia arĩa maumagara na nĩ muthuri kwira muthuri waku athinyire tissue ngari nĩ igũaga na mundu akamenya mundu wakwa uma njira iriku kwira mutumia wethagwo njira na Ivasha na ikamba-ini to nĩ njangiri ya mundu ukagwa thiĩ Rũraya meri agacibeka na gũkoroboro sati mundu mutumia muthuri wa kwero mutumia waku ni omwe wana maratonyereire na gataru hakauga cha wakwa thire China na ndatigire ndamuingiria ndaga nake ni wevu koguo daimono yaingirire githiururuka ikioyo ni ubwa ikiingira ubwa uburi uba agicokio na gukwa kioyo ni ngari agithie tu akundu kungi aragia mauga kuri ori na aga kuhena details tell us where you are ira andu ndarora ya Nyeri ira andu ni twakura kuri atuma tarau hoe ni na ni bishop wanyu kwa jari ngito muthikabu munene kuma tuma Njoro ndingekoma itamenyete kila kikundi kimefika neguo bishop lazima nipige simu nginya tiari ndo wanyu lazima niongee andu aku ni makinya ni totigana kanitha-ini kwa Mwangi Zakayo ni mwakinya kwa Bishop Damai ni mwakinya that is the leader we should have that is the chairman and the chairman we want. That's a group leader that we need. Otherwise, if I finish Philomena, if I finish this beautiful lady, if I finish Wainaina, mundu uri ogatweka wa tigo oguo turari horo wa ciana tu e company iria cithaini wanyu ingeitika hingurwo koguo ri Wainaina cekacire ningekarahe thukuru kana gi company ya gutura cuma company imwe yandike anake 200 aire tuigana oguo mundu uyu gokua andu 300 ni jobless tondu gitonga kiao nigiakuire. Their boss was killed. Their boss was made poor. Ekirwo maundu agithina. Athenirio ni irumi, athenirio ni muhiki. Aharirio ni muhiki. Tondu muhiki munginyita na akuri eta kirumi. Ari mkimari eta kirumi. Na thibidi ta ya kirumi. Kana bados. Ukuri eta bados. Ugetagwo dia itarathira. Leto ari ukoje muriro muno dia ne Safaricom ni oita mundu dia customer. Safaricom ni oita na dia. Kila mundu ni dia. Kana we dia kwa Safaricom. Dia. Kona gari ya mbere ne yathie.
ya kene kwa dioredia kia ga kamuru ne gathie kia Jones kan ne gathie kia kwa gorete Caroline ne gathie no go thino rathe no okidiago dia okiria go thimo koporo no rari waku na no uradio ko ta ngiro na we uhige yo horia thimo hinya thimo ruoto tia no be uthige sagi worio ne andu ko gwa dinatiga gwekwetha tondu guku kwendaga ugi Nairobi ino gware mo gutiroreragio ni oro ngeno eya wakwa motirimo yo akerimo wetiri magiana muge nagio kirimo kyohega muge agagikira ndetigira ndo guku. But that's the truth. Maundu mange moiguaga makeino na imagination, they should not carry you away. But the truth in that imagination has finished people. I don't know what I'll do. I really don't know. Tondu girete ogwo thiini wakwa nitirona masaruni maingi muno matahingũrirwo tondu aria mari mahingũre matiaku nĩ mwaninirwo ma beautician ngĩmoragirwo ngoro matatu nyingĩ ciarĩ igũrwo aria mari magũre ciarĩirwo nĩ mũhikiwe handũ na we nĩwe ũyũ wĩ mũhiki nĩ andũ ũrĩaga na tondu ndĩrareria arĩa me haha tu thaa ici ndĩrareria andũ ta 3,000 tondu andũ arĩa meyonera ini kwanja arĩa menja nĩ ta 3,000 we wĩ handũ na nĩ ũyũ nĩ andũ ũrĩaga we na rĩu wĩ wakana 4-3 down we wakau Ngai arogũkania we mũrogi ũranjigua wĩ gĩcagi mchawi wa kijiji we nĩwe ũninaga njamba na nĩwe ũthakaga atumia makĩheo ciana nĩkĩo mũtumia ang'ania ndaumire maternity nĩwe mũtumia ũyũ na wĩna cuka gĩcagi wĩyohete mo wĩtuĩte mũtumia mũrogi Mutumia wa mĩthaiga mutumia ũtahana mũndũ ana ng'ũmanya gĩthaka mutumia mũrogi mia wa mĩthaiga mutumia ũtahana mũndũ na nyamũ ya gĩthaka nĩwe ũninaga njamba cia itũra gũtirĩ ndingiri ĩkarũgama gũtirĩ ũhiki ũkarũgama kũngĩhotekeka atĩa itũra kilomita 20 tũmetaga andũ radius yothe round tũmetaga andũ circumference kilomita 20 gũtirĩ ndagĩtarĩ itũra rĩu. Hold on guitars kindly. Itũra rĩu rĩtirĩ ndagĩtarĩ ũrĩ wauma gũtirĩ mũthigari ũrĩ wauma gũtirĩ ona wa kanjũ gatũra itũra rĩa kilomita tũrĩtaga not circumference squared kilomita 20 squared gũtirĩ mũndũ mũthomu na arĩa athomu gũtirĩ hana ũrĩa hana. Why should that be? Kaitũra rĩrĩ nĩ ngome ĩrĩkũ? Kaitũra rĩrĩ rĩekirwo atĩa? Nĩ itũra tarĩ Elijah korina nĩ rĩhunithagia atumia na nyamũ yake ihue kahuna na mũtumia yake ihue kahuna agĩikia cumbe kanyongo waikio maĩ-inĩ ũkĩhonia itũra ũguo na matũra nĩ marogagwo ũguo no ikare kũndũ kũroge no ngĩakorwo kũndũ tũnatĩ nyũmba tũingĩ twa mabati tũthanie tũingĩ twa mabati magũkomio na kwĩna maria maranunga na ithanje erio nĩ mũganga erio nĩ mũndũ mũru na gũtirĩ mũndũ thiaga kwaga wĩ mũtwe mwega mũndũ wothe wa ushirikina nĩ mũthĩni ukienda kwa ushirikina unakuwa watabu unataabika. Yes. No ngĩtuĩka nginya mũrogi wa thimũ na mũrogi wa ciugo atũgũikara ũnjohetie tũkĩaria nawe uyu if you tell me I love you and tajibu I love you too na message yako tindo kĩũrũria rĩu wewe uliniambia I love you uko ndagwĩra I hate you I back you I love you too utindo kiugo nona bishop na ni koja ajiraga openly o adorete oguo na maya adorete na maya chonaga kerocho why destroy me urekara thimo-inĩ record mũndũ mũkĩrĩ mũndũ manyu private urekererie maki. What do you want? Urenda gũthũkia andũ nĩkĩ? Ũrenda kũharibu wengine? Urenda kũhũrithania andũ nĩkĩ? Ũgunĩke na kĩ andũ mahũrana mĩtwe? Ũngĩmenithania na arata aya andũ riako? Can I live alone in this world? Wewe ukituka kumenithanagia andũ na gũthũkia ngurubu na gũthũkia andũ manta andũ me tutuire hamwe na Bishop Muthe. Whether you love him or don't love him, you cannot make me hate him. He is my junior, Ebo Junior.
Kewera na Kemiaka. We are not age mates. He is my landed junior. I'm a big brother. So ukimchukia unataka nimchukie ufanye nini sasa? Okay, I hate you. Digeta ogere. Sasa nichukie Eunice, nikuchukie wewe. Mundu cio thuiro meme na ireke. Nothing. Maogiorio ukiuga nothing. Ngwerire mundu rothoira mundu ni mukuru kumukira. Anakuona tu vile unakuja. Ngai nĩ ndeithĩtie to niĩ ndutaĩra wa kũrera na nĩkĩona nginyĩte kanitha mweri meharaga meũrũrie naguo mehũrithanie niĩ nĩ njokanagĩrĩria andũ nĩ njokanĩrĩirie na ndathi kũruta igongona rĩũke mabishofu ma idi ma Catholic arothe twĩ nao tũrutaga wĩra nao nĩ mũĩ kĩgongona gĩakwa nĩ kĩa andũ othe sina hiyo maneno ngoro yakwa Ngai nĩamĩgiririe kũũraga. I cannot kill. I'm sometimes disappointed. I'm sometimes discouraged. No andũ manoka kũhakũra nigetha manjehererie hinya wakwa nduĩke weak nigetha thire nake Ngai wakwa agathundũrĩra ithima Ngai wakwa akanjarahũrĩra ndehererio itugĩ ciakwa ikeherio nĩ andũ ngatirũrio biũ ngehererio itugĩ ngakorwo ta ndĩ njaga tondũ kwĩna andũ mendaga kũhakũra nake Ngai wakwa akarahũra thuna. Amen. Akarahũra thuna na mundu othe munini arekagia hana mukuo tondu ngoro ya murogi no ithukaga at the end of the day akuage murakaru na ni murwaru kwanja rogi nginya ngoro na meciria maumaga maronda na guthua na kugonyoka na uguo agonyokanaga kila handu hana page 544 nguru ya thara uria hacekaga cethi mundu wa ngoro njuru arogaga nginya hiki wa mwana wa mwari tucucu tonge turegagira murango-ini na nithuo tuhingire murango kuria muhiki ari na gaikie cabi nyondo-ini no ngigira cabi hau erago coco hingora tu njeri aume ingehingora njeri nĩanumĩte ũkorio akũrumire rĩ 1978 Ngai mwana wa ndondwa mwana tu ũtamenyaga nĩkĩ arauga watũri nĩ warumirwo nĩ mwana na nginya mwana ũcio ndoĩ kwaria ndagũthiĩ nathiĩ ndetũga kũu ũrenda atĩa coco namba neo Kenya Kambake aume cabici haha ugacerithĩrio hiki wa mwana uthiagwo thaa kenda wewe murogi we ni mchawi taikarai maisha makurekereria mutore matuko maingĩ nĩ mũkwenda gũtũra matuko maingĩ ikara na ngoro hingũku ikara na ngoro tarĩ tuco tiga kũhana karabati karabati rĩrĩa hingũka nĩ andũ yũragaga na mũronire ũrĩa ĩrekire maĩ mahiũ rĩrĩa yatuire reri maĩ marĩa mahingĩrĩirio nĩ reri andũ arĩa tũrateithagia mũthenya ũngĩ maĩ mau mahingĩrĩirio nĩ reri na njĩra yamo ya gũthiĩ kahingana harĩa matuĩrĩire reri morogire andũ acio othe mũronire ũguo nĩguo ngoro ciahinga cihana ĩtũraga hingĩrĩirie ũru rĩrĩa gatũgũkũnina gakunina mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo ngĩ othe nĩ maũndũ maku yũnganagia ĩtuĩte mũrata. We will not be devoured. We will not be devoured. Oh yes. We will not be devoured. Oh yes. Tondũ tũtikuonania harĩa hinya witũ ũrĩ. Oh yes. No nĩ kũmenyeke wega. I know one thing, that God one day will make me be. No akandua. Oh yes. Mũthenya mũthenya ngona kũmweheranĩria na andũ acio ru. Na andũ acio maheni. Na andũ acio kũmũnyarira. Oh yes. Ngoro cianyu nĩ igĩe na thayũ. Amen. Ndahoya mũgĩkoma mũgakomaga na thayũ. Amen. Ona nĩkĩi ndĩmwĩra ũhoro wa ma. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikara na tension. Ukikira tension mundu ikaraga kihogaga ukohana rere mwiretu wa gwitũ ni mwagwitũ ni nyahururu ni mwana uguo si mnajua mimi nitoa Nyandarua aya matikoro kwa moyo gwitũ admin hai demwere mimi naitwa JJ nimetoka Nyandarua napenda masomo napenda scripture Mastingo napenda scripture. Nimetoka Nyandarua. Hey. Na hau haito bere Nyandarua ne kunyahururu. Niko wata kunyahururu tene. Let me tell you. Koi muiritu wako warutire uira piu na ni muwe we. Akiuga. Ati ngoro yako ehuraga kuku. Ikaruruma tagithei kaka ta imagine na ngoro teo wetoro no ngoro iragamba
kuku we garura wewe murwaru muno wewe murwaru muno wewe murwaru bio ngoro ikiga guo ma nginya keyundo kihewa gitanda tathikiriria ucio murigaini tondu koja ni mweri wa kuriha nyumba to date cia marent haha hari andu maruga yemeni arora date ngoro yake ikahura egarura ikagapa kaka warora nini cast your anxieties unto God. Amen. Leave it to God. Amen. Do your part. Oh, yes. No ngoro ndikahure. Amen. Ngoro yaku ndikahure. Nigathe Jehova. Ngoro kiana ciugo ici njoro ndandera koma sema ndamera ni Bible ni kurakara na ni undu uriku ingi coka kuga ndakirikia ni undu uriku ngiriu ingi coka kuga amudiki ona hende matha mathira amudiki ona hende ya kuheana uhoro wa Gideoni na Baraka na Samsoni na Jefitha ningĩ wa Daudi na wa Samueli ona wa nabii mahinda ndingĩ Ungiona ndio ndũngĩkokio ukiuga rogamai. Amen. Vasi yo yake ndĩrenda ũikũrũke hau thĩ vasi yo yake tũrĩkie na ithuothe tũrũngiĩte declaration ciana ici nĩ ciakwa nĩ cikũrũke haha thĩ rĩu acio othe rĩ tathikĩrĩria acio othe twagweta rĩ tondu wa gwĩtĩkia nĩ matoririe mabũrũri ma athamaki amwe tondu wa gwĩtĩkia nĩ matoririe mabũrũri ma athamaki amwe magĩka maũndũ ma ũthingu makĩhingĩrio ciĩranĩro na makĩhinga mĩrũthi tũnua tathikĩrĩria na makĩhinga mĩrũthi tũnua makĩhingia ciĩranĩro magĩtoria athamaki amwe makĩhingia ciĩranĩro makĩhinga mĩrũthi tũnua ũmũthĩ ndamũrekereria mũthi mũhinga mĩrũthi tũnua thiĩ mũhinga mĩrũthi tũnua thiĩ mũgũithie mothamaki mamwe thiĩ mũgũithie ago na arogi thiĩ mũgũithie irumi cia ndĩra thiĩ mũgũithie irumi cia family thiĩ mũgũithie ũru wa ngoro thiĩ mũrumie kansesi thiĩ mũgũithie na mũrumie kũrumia kwa amen kinya ndeto wana ndo kehota ni tukumuana sindarĩ kũndũ angĩthiĩ kwaje mũndũ akũrĩte ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ nĩ kwaugaga ũgĩthiĩ ataro ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ ngĩũkire haha ona ũkĩrĩ Nairobi tena mwarimũ akwĩrĩte we ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kwani hapa ni wapi ithana mũtioka mathabahuni-inĩ maũndũ mau nĩ twamakania amen ciugo ciothe cianario mũgarũ nawe amen twaria tu ithabu-inĩ rĩa Daudi rĩa Samueli na anabii arĩa matoririe na Danieli makĩhinga mĩrũthi tũnua makĩhoria mwaki magĩtoria mwaki oguo rĩ nĩguo tũrĩ tu ithabu-inĩ rĩu amen we are in that calculation ndĩrenda twana tũtũ tũthiĩ nyinyi vijana enda karibu na mtu yoyote ukae mmoja ama nyinyi chukueni mtoto mmoja kae na yeye. Hiyo ni baraka. Kaa kwa mtu tu. Wazungusha wakae kila mtu achukue mmoja. That's a generation. Damira keredia huko. Nyinyi ndani huko. You guys. Nisa kuja huko, enda huko mwisho. Tell that boy go enda pale. Pale yes. Ogwo nego heo cia nyui hana. One day. Keria muhetwo ne Ngai. Oh yeah. Ogwo ndamarekereria kuri nywe makoma maigirwo ne athĩnjĩri. Amen. Ogwo nĩguo mũgatuĩka. Amen. Na gũtirĩ mũndũ ũkua atahingĩtie kĩrĩa ũkire gwĩka. Amen. Itonga iria mũtaciarĩte mũciciare. Amen. Athamaki arĩa mũtaciarĩte mũciare. Amen. Arĩa mũtahunjĩirie mũhunjĩrie. Amen. Ahunjia arĩa matareciare maciarwo. Amen. Aini arĩa matareciare maciarwo. Amen. Andĩki mabuku arĩa matareciare maciarwo. Amen. Ndamwathereria gũciara rĩu. Amen. Hallelujah. Okay. Wacha niwaulize kidogo. Am I your father? Yes. Si tuko na kanisa nyingi za priesthood. Yes. Nani askofu mkuu? Wewe. Hamo ndo imetana kakaibaga. Asa. Etika yo hotithĩtie. Yes. Tiga gũciarana mwĩrĩ githĩ ndimũciarĩte. Ona inyuĩ ndamwĩra ũguo. Mũciare cia mwĩrĩ na mũciare cia kĩwĩra, cia kĩmbeca, cia mabiacara, cia gĩthomo, cia matua, cia kũrĩa. Amen. Amen. Tamwĩrorera gũkũ na ndiĩ ndĩ mũndũ ndokire nake. Tathioni raini ndiĩ mũndũ ndokire onake ndimoĩ. Ngai nĩandeithirie kũmaciara ĩko nĩ ndakuire. You will not be here.
ikone ndani nirwo ni andu, ikone ndani nirwo ni aka, ikone ndani nirwo ni arume, ikone ndiraguoyo hakinya thaa ici kama mimi ni mwoga na nikienda ukora mundu mugima na usiogope. Face life head on. Mundu hu mundu. Mundu hu mundu. Yes. Hapana uoga. Hapana uoga. We must face it. Yes. Gikuo gioka ni tukadiru nakio. Adoge maraita Gen Z. Matire idharo na nesi ananini. Ndirariro guthutha Gen Z kwena alpha generation. Ndiroka ndwaritwo guo. No muthe ni thomire kaundu ndakora. Ura ndirahenetie te de vintage badi. Ndakora tiguo. Ndakora generation yakwa itagwo sandwich. Between 40 and 65 itagwo sandwich generation. Mundu muiga gatagate ka ruciaro rero nini na rero mbere. Mundu wena teenager arathomithia na aciari akuru arwaru. We gatagate ka demand. You are sandwiched. Amen. Andu aria me 40 nginya 65 wira wanyu ni gukena na wona kindu ukaria. Tondu kuri ororete. Kuri ororete ni koru. Ogwaje kugucio ni merimu na kieha. Na guthomithia ciana na kugurira broti na kuhikithania na kurora ciari arwaru. Wona kindu ukaria no gathi handu gakena na andu. No gaikara we mukenu ndugakue na ndukahakurwo na ndukehakure. Amen. Eguga atiani. What else do I say? Pastor Mufea, can you pray for the seeds? Receive the gifts. Shikanisha mikono. Kila mtu aende mbele za Bwana sasa. For 1 minute. Coordinate that session. Hallelujah. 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 Tumura kanwa gaku, tumura kanwa gaku. Tumura kanwa gaku. Ugwete ciugo njega cikwigie mbere ya Jehova Ngai waku. Kuringana na ciugo icio twaheo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Riri tirio ihinda riega ria kuma nja, riri ni ihinda riega ria kugweta kiugo mbere ya Jehova Ngai waku aguteithie. Ndukanahakurwo, ndukanahakurirwo wira, ndukanahakurirwo muci waku, ndukanahakurirwo maundu maku tondu ahakurani ni aingi. Thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Jehova ni twagucokeria ngatho. Yes, Lord. Ni twakwenda muno Ngai witu. Ni twakwihoka muno muthamaki munene. Yes. Ngai waria mari muoyo twaguthaitha muno muthenya wa umuthi. Oh yes. Ati ni ugututeithia ithuĩ tutikuhakurwo. Oh yes. Na aria meharirie gutuhakura ni ukumaconorithia Ngai witu. Oh yes. Aria meharirie kuhakura ciana citu ni ukumaconora. Oh yes. Ithuĩ ni tuguciara, ciana citu ni igaciara. Oh yes. Mawira maitu ni meguciara thiini wa ritwa ria Jesu. Kanitha uyu witu ni uguciara thiini wa ritwa ria Jesu. Aya eroreri aitu a online ono ni meguciara thiini wa ritwa ria Jesu. Gitira mbegu citu Mwathani, gitira mbegu citu Mwathani kuri maroho maya makuru muno, maya mabangite gutwika uru, maya matwetereire matunuhe, aya matwetereire matwike ngero. Ngai witu tugitire Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ nĩ tugakenera maciaro tondu no tugaciara. Ithuĩ mbegu citu no tugaciona ituĩkĩte kĩndũ kĩroneka, ituĩkĩte kĩndũ kĩranyitĩka, ituĩkĩte kĩndũ kĩratherema thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you nĩ kiugo gĩaku, thank you nĩ wendo waku. Twakuhũrĩra rũhĩ nĩ gũgũtĩĩa, twakuhũrĩra rũhĩ nĩ gũgũtĩĩa, na twakuhũrĩra rũhĩ nĩ gũgũtĩĩa, na twakena nĩ ũrĩa watwĩka rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Rĩu rehe mbegu haha, rehe mbegu haha, tũtengerete tondu nĩ mũĩ nĩguo tũrĩkagia rĩrĩa tũkũigua ũhoro mwega ũguo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo.
tutengere nginya waruta na thimu utengere kigongona-ini. Ndiraiga ni ihinda riega ria kuma nja, ni ihinda riaku ria kugitira mbego yaku. We niwe ukumigitira we mwene. We ndugetikire kwihakura nigetha Ngai nake akugitire kurira mangenda gukuhakura. Thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Iyo no waruta na thimu tigirira no wakinya kigongona-ini ukiraga Mwathani ni ndikahakurwo ringi, gutire mundu ukahota kuhakura tondu twirirwo aria matuthugundagira uru no matweterere handu fulani. Riu hau matwetereire matigatuona, hau matwetereire matigatuona tondu na ithuĩ nĩ tũhotaga kwĩgitĩra kwĩ Ngai witũ, tũĩ kũhitha kwĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akisema atakubariki, Hallelujah. hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka. Angĩkorwo uma gũkũ cikiria kidogo, angĩkorwo uma gũkũ na ndũnona nduma na mbegũ yothe, ũka kĩgongona-inĩ wĩ ũhutie, wĩre Mwathani o kaũndũ na ngoro, ndũgakorwo nĩ kũhiginwo. Angĩkorwo nduma na nĩwe nduma, we kinya kĩgongona-inĩ hutia, we kinya ho hutia. Mwathani nĩ egũgwĩka wega na nĩ ekũgitĩra mbegũ yaku thĩinĩ ũyũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akisema atakubariki. Thank you, Pastor. Stand in Jesus' name. Simameni nyote juu. Simama kwa juu. My God, my God, my Father, my Father. Thank you for the message that given us today. Ngai etekera kurathima andu aya. Tekera kuigura tumia aya tha. Tekera gutohonokia urura mubange mbere eno. Tohonokie makoini mathu. Tuhikire mirothi tonua. Tukanerie mirimu. Turagire mirimu. Turagire ngoma ya thina. Ni undu waku Ngai, ni undu wa ritwa riaku, ni undu waku ithe witu, ni undu waku Jehova, ona ni undu wa ritwa riaku. Tuikarage hamwe nawe na tutule njira-ini ciaku, tuiguite ndeto ciaku na tugetikia uhoro waku, tukinyerie wega waku Ngai. Andu aya makeinuka, mahithire twana twao, mahithire cioneki, mahithire achievement, mahithire investment, mahithire dreams. Ni undu waku Ngai, ni undu waku Baba, ona ni undu wa ritwa riaku thiini waku ithe witu. Andu aya makwihoke ni undu wa kwenda gwaku Ngai ithe witu na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tukutane Wednesday Gethsemane. Saa ngapi? Kuja hapa Pastor Washira. Sema hiyo ukaweke maneno mau narua. Fellowships zote. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twajagĩrĩria na fellowship ya DEVOURED on Tuesday from 5 tukathie Wednesday Gethsemane. We start from 5. Thursday we have youth fellowship. Tunaanzanga 5:30 and kutoka hapo hizo siku zingine Saturday tunapatananga hapa general cleaning. God bless you. Nyita mundu mwe guoko. Mwire ti itherũ wega na utugi. Nĩ ire rumanagira nawe. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo